mire moja na muturira wao kugaruruka o rimwe tondu tariu gikundi giki gitu mathina maria tucamanitie namo ni mitino ya barabara yatumire members aitu makarengwo maguru na tutingienda mwikore haria twikorete ni uritu ukoragwo ho nginya gwi community na caregivers tondu hindi ria mundu ucio agia na mathina ma mwiri ona ta ciega ciake cia mwiri ni hari uritu ucokagirira andu aria mamukuhiriirie ndereba turamwariria tukamwira atiriri wi muciari ni wetereirwo ni ciana ciaku ngari ayo kuma mundu na mbere ti na thutha niguo tunyanyihie mitino yo mundu na ngari kiuma na mbere ngombe ni korwo igiri na barabara na mundu agiri na ngombe barabara kana mahiu akona gitamba ya gitune tondu andu mauga ni ikana marathie na hau arathie gukosa accident na hau andu meguthia shuguri njega ukamarugamia ni tondu wa gacohi ukwinyuithitie na hau ritana riao rikoretwo ririria o mundu kuigiririka akihuthira barabara mihango yo igiuka riri mitino ya barabara ikoretwo ikiongerereka David Muraya uria ni ndereba wa matuko maingi agitariria itumi cia mitino maingi ya barabara gukorwo ikihanika guku bururi-ini korwo ni uhoro cio ta wa gutwarithia matatu no ugakora ndereba aroire license ina mwaka umwe ni athie na ni undu wa corruption ni aheo marua ona magukua athii uguo nie ningiuria thirikari twaranirie nao ana kwa ana nigetha mamenye mathina maria tukoragwo na mubarabara tungimatatua. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua rito riakwa ni Simon Gure. Icera ria President William Ruto kaunti ya Meru ni irihete ikiria kaunti yo mwihoko munene thutha wao kwirirwo ciraniro kiondorita na hamwe na maundu maria President eranire ni gwaka daraca ya nithi gwaka mabarabara mathoko orondo na nyumba cia thogora wa thi toria Patrick Njoroge aratariria. Akiaria ari kanitha-ini wa AIPCA mwena wa Igembe Central County-ini ya Meru, mutongoria wa bururi President William Ruto ni agathiriirie makinya maria thirikari yake ikinyukithitie hari uthii wa na mbere wa kaunti ya Meru. President Ruto augite thirikari yake ni igite kaheri ciringi bilioni 7 niguo gwaka daraca ya nithi iria augite mutaratara wayo ukwambiriria na ihenya. Ile Nithi Bridge ambayo imetusumbua karibu miaka 20 inaua watu. Tumesema hiyo Nithi Bridge tuirekebishe, tuinyoroshe ndio iwache kuwa ni mahali ya maafa. Na mimi nataka niwaambie tumemaliza kandarasi, tumepatia nyinyi bilioni 7 ya kutengeneza hiyo daraja iwe sawa sawa. President Ruto no ereire aikari ya Meru gutua kaunti ya Meru mucii munene akiuga thirikari yake ni ikirite ngirimiti na bengi nene kuheana ciringi bilioni 15 niguo gukinyaneria mubango ucio. Vile vile kwa sababu mmesikia gavana wetu hapa akisema tuko na cities 5 Kenya. City ya mwisho ama mji wa mwisho kufanywa city ilikuwa ni mji wa Eldoret. Ile city ambayo inafuata ni city ya Meru. Athiete na mbere na kumerera gwako gwa thoko mwena wa Igembe North niguo gutigirira arimi ni mona gwa gutwara magetha mao riria maruta migunda-ini yao, akiuga thirikari ni igite ciringi milioni 800 gwaka thoko iyo. Vile vile mumesikia vile imesemekana hapa, ili pale kuwe na city ya sawasawa lazima tujenge soko ya kisasa, na ndio sababu hiyo tumewapatia milioni 800 kujenga soko pale Gakoromone, na tuhakikisha kwamba Meru hiyo inasimama vizuri ndio tuweze kuwa na city pale. President Ruto no ateteire mubango wa gwakwo kwa nyumba cia thogora wa raithi, akiuga nyumba makiria ya 2,000 ni cirathie na mbere gwakwo na ingi 8,000 ni citanyetwo kwambiriria. Akioria gavana wa kaunti yo Reverend Isaac Mutuma wetha mugunda uria mubango wa nyumba cia raithi cia thirikari cigwakwo. County government, nyinyi MCS mmesikia, we need land so that we can build more housing units in Meru County. Nyinyi mnaona vile sehemu zingine za Kenya zinasonga mbele. Nyinyi mnaona ile manyumba tumeanza hapa, zingine ziko 60%, zingine ziko 50%. Tunaendelea kwa sababu tumeamua hii Kenya, hatutaki Kenya ichelewe tena. Kenya imechelewa miaka nyingi. Safari hii we want to move like other nations. Tuweze kuwa na makazi ya sawasawa, tutoe wananchi kutoka slums, tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Ona thengia woguo President Ruto ni athinyireirie aikari ya Meru kwa guthikiriria aria mararuta thirikari mahetia, akionekana gukirira atongoria a mung'ethaniro, akiuga matire na kioneki ga gutwarithia bururi na mbere. Ngiribotera mucii wa Tuginota na Inoro FM, ritwa riakwa ni Patrick Njoroge. Mohoro mana mangi na njira gwithirana wega riuko mamukira wona ciahanda thaa 1 ya hwaini. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, njitagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Hihi ni uri ucamba wa gutungata ni wendete wira wa kugitira ihinda rĩa kũrĩu nĩ ikinyu mbũtũ cia mbirarũ cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio KDF nĩ maratangatha mĩeke ya mawĩra ya gũtungata rũhonge-inĩ rũu kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2025. KDF nĩ marandĩka maabitha a gũtungata mĩeke-inĩ ya kũgitĩra bũrũri, maabitha a gũtungata ikĩro-inĩ cia mwanya arĩa mohĩgĩrĩire harĩ kothi cia moko, ona maabitha a ikĩro cia constable. Cerera www.mod.go.ke ĩrĩa nĩ website ya mbirarũ cia bũrũri cia KDF. Ningĩ no marũmĩrĩre Facebook @officialKDF, Instagram @kdf.info, TikTok KDF_info na YouTube Kenya Defence Forces. Mĩhang'o ĩno nĩ ya waragania na ndĩrĩhagio ona ki. Ũngĩtua ihaki ona kana ũcemanie na ũtunyani o wothe, hũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. View sasa rĩu marakurehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wirorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0027276. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ, ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na euro tile, hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na ũhotwe na mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746667456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Nĩ thaa kana nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie wega ndagĩka 11 ũkĩrĩ mwega hwainĩ wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 5 mweri wa 10 mwaka wa 2025 na mũthenya ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na panel njega na tũgũkorwo tũgĩcira ciĩgiĩ Kiambu County, na tũtigũkorwo tũkĩrora ũteti wa Kiambu County, tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa county ĩyo ya Kiambu. Nĩkĩ kũrathiĩ na mbere tondũ kũrerĩkana thibitarĩ igĩrĩ, Thika Level 5 Hospital na Kiambu kana Kiambu ciana nĩ ikuĩte igũkinya o ciana igana rĩa kĩndũ. Nĩ tũkwĩrwo nĩ cigana, kũrĩ marauga nĩ 120, kũrĩ marauga nĩ 140, kũrĩ marauga nĩ 150, na tũtirĩte ũhoro wa thibitarĩ icio ingĩ ta Kĩhara na kũrĩa kũngĩ. Tigo nĩ tũtiĩrĩtwo, twĩrĩtwo ũhoro wa thibitarĩ igĩrĩ. No mbere ndareke twambĩrĩrie na kũnyita ũgeni andũ arĩa tũrĩ nao, o mũndũ etambũrũkie, na tũkwambĩrĩria harĩ mũthuri ũyũ, tuthiĩ harĩ mũthuri ũcio tucoka tũrigie na mũthuri ũyũ ũgĩũkaga gũkũ maita maingĩ. Karibu sana. Mũthuri ũcio werwo nĩ niĩ njĩtagwo Mũtura wa Mbugua kuma kũrĩa itũra-inĩ rĩa Kiambaa constituency thĩinĩ wa Kiambu County, na niĩ ndĩhaha ngĩrũgamĩrĩra gĩkundi kĩa Bunge Mashinani kana gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩrĩa gĩkorwo gĩkĩrora maũndũ ma ũtongoria mwega, gĩgeka maũndũ ma civic education na nĩ ũndũ wa gũkorwo na meaningful public participation. Na ningĩ no tũkorwo na cukuru ĩtagwo Bunge Mashinani School of Governance, na nĩyo ĩgĩthomithagia andũ anini ũhoro wa ũtongoria mwega na makĩria kũmaruta thirikari yũragio ciũria atĩa nĩgetha andũ ma make sure nĩ mona ũtongoria mwega. Na rĩu niĩ ndĩkĩrĩ haha nĩ ngũkĩnyita
athikiriria kiriribi giki kia Jeff gitagwo kiriribi kia Jeff kiriribi kia Inoro rugiretwo kia Jeff riu ndikiri na ngatho muno kumunyita ugeni muno ikimwira riu gioke haha riu tugicire riu mworagia niri hindi yo ni umuthi. Very good, karibu sana. Kuma hau twi mwena uyu ungi maritwa maku itamburukie wega na ugitwire umite wodi iriko. Thank you muno Jeff. Jitagwo Evans Muigu Kimani witu ni kuria itura ritagwo Gaitumbi wodi etagwo Kino na nikuo thuretwo DMC wako ni ngoretwo ngikurugamirira na nituge no tuthiete wega. Yes, kuria kwanyu Kino kwerwo atana ndiratigite kwina thina wa njohi muno. No niguo twina thina wa njohi na ndiratindika irabu ci hau cigana na cihingwo tondu anake itu ni matwikire gukinywa muno no thina muno na anake makirio no thina ni endia tondu administration ira torari nayo ni irari weak na ni retikagiria andu mendie njohi nginya muthenya mathaa maria matagiriire na makiria njohi iria ngananie ni mwenyewe ni njerete irabu icio tuko na ngakora coitu na ngatwara administration no macoka makonwo horo cio geka atia ugathira no ni ndiracokeria muheshimiwa Icung'wa ngatho tondu he handu turekire kaundu na ngwicia ni gukwagera riu. Very good. Karibu sana. Ucio ngi nake itaga thank you muno Jeff jitagwo Edi Kinyanjui MC wa kuria Nyathuna ikuru gwitagwo Kabete sub county thiini wa Kiambu county dikio kamweke gaka ngeithia andu othe haria matuthikiriria ruriri rwitu ni njui kuma ria kipindi giki giokire ni gikoretwo gikiaririria maundu ma kuhithia bururi tondu tucokagiria radio ici ciaragia ruthiomi rira turaigua ni citarite andu no ngirora na mwikire wa maundu na ona mwikirie wa kura radio ici ni cia participate kwira andu niguo tugwika na guthomithia andu to radio apart from ku entertain ni githomithagia andu ne kari facts iria cihana niguo ndikio mwikio ndikimagaithie muno na tata wanyu wa mburu ni ajire ngugeithie ni ndakinya ngeithi ciake tata ni ndageithika na ndirigite kuthie gukinywa gikombe haria ni akoragwo na karia ndikimagaithie ndirigite na he andu me haria pole kuria githukuriga icamuni twatigirwo ni njamba ithatu thuru mutino wa nduthi pole sana mwaniki na mwanake ungi wa komothe ndimere pole sana ni tukanyitana na rucio to muthiri ni makujita ndakimena ndamba uthi kwa Jeff atiri ndungi riu ri nigetha tuingire thiini wa uteti wa county ya Kiambu gwenda o mundu oenda gikemwe turania atiriri niki kiratuma andu mahane ta mararega kwiyandikithia ta ikiakura tukwambiriria nawe na hihi ndukigia na kanya ga ukimera meyumirie tafadhali ni ngwenda kumera ni ngumida kwira andu aitu riu ni kamweke kega na especially anake anyinyi tondu no amenya maima mirurongano-ini makiririo uguo riu ndimere cirahere mangikona njega ya ukona wathani uria mekwenda na wathani uria mangigwa ni maiganire no kura ni njugu na challenge to riu mambiririe guthi sub county headquarters no ni ndionira IBC ni rekire wega ni ragathiririe turani tuingi na aria twetaga polling clerks niguo riu tuhote guthi polling station ndio ni mai gwika undu ucio na ihenya niguo andu maikinyirwo haria mari niguo tutanye uguo turaiga ni tukwandikithia 6 million votes to ni cigakorwo na bata muno hindi no ya githurano kiki giukite na tureciria andu aya nyinyi tondu ungirora uria githurano cikoretwo cigikio Jeff to gikoretwo guku kuma ria ciama nyingi ciukire na gatiba njeru yokire youth ndiri yakorwo interested na wathanire na mwathanire wa thirikari no ni turonire kuma hindi ya finance bill ya 2023-2024 ni makorwo me interested muno koguo tukiri andu aitu riu tutigwikia maigana tutikwimena meki ati ciraheria gakorwo njega ni vote na riu bathi meyandikithie ni twageria gukimena gwitu kuria kuri no ni ndeciria twambie uthie kuria macinani namba icio ni tuguciendia raisi icio cia 6 million urona tariki kiratuma andu marege kwiyandikithia ta ikiakura ni njiwe tutikite campaign na kiu ni kindu kimwe na hihi tukona gwe wakwa ndi tutikana kuona vote apa there andu makorwo mone ta githurano ta hatari undu kamekira no ngwicie tugithii na ndio niki ndikuo horo waku kugi ndoi mugikunira gwa atenya gwatuka ndienda episode iyo icokere no ningi ni anakira mokite gwakwa mucinema njira ni kwina ndiri ya ifandi gutane times uria ni ndireka ni kurora ifandi iria cikuria tugerie ukinyiria ndu to ni kuraciragirwo horo wa ifandi ya nake mwandikithia ifandi cigaikara koguo ni initiative ri ndinayo
nĩ gũthika to ithuothe cikoragwo kũrĩa Kabete sub county ngathika rwa cienya thuna ngageria gũtangathithia makanitha-inĩ andũ magĩre ibandĩ ciao iria ciumĩte kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa nĩguo andũ aitũ makorwo na ibandĩ nĩguo mahote kwĩyandĩkithia especially anake anini na maraima macukuru-inĩ. Yes, very good. Mutora, nikĩo kĩratũma andũ marege kwĩyandĩkithia ta ikia kura? Wa mbere Jeff, nĩ ndĩrenda kũrehe kaũndũ kamwe out very clearly. Ndakũra ithuĩ gĩkundi kĩa bunge mashinani ithuĩ tũhusikaga na maũndũ ma gwĩka civic education na maũndũ ma public participation. No ngwĩre without any shred of doubt atĩ pattern nĩyonanĩtie atĩ andũ anini matirĩ bata na maũndũ ma ithurano kana hau mbere matirĩ na bata na maũndũ ma ithurano na matirĩ na bata na maũndũ nginya motongoria. Nĩ hĩndĩ thaa ici rĩu andũ maranjia kuona atĩ ũtongoria no ũcenjio nĩ kĩndũ gĩtagwo kura. Now twakinya hau rĩ thĩinĩ wa commission ya IBC nĩ koragwo na kĩgĩna kĩnene mũno gĩa kĩndũ gĩtagwo civic education. Nĩ kona budget nene mũno na wĩra wa budget ĩyo rĩ nĩ gũthiũrũrũka bũrũri wothe. One, makanyita ikundi cia ayuthi makanyita ikundi cia andũ anini na makamonia bata ũcio. Ũririkane tiga maũndũ ma gũthurana maũndũ ma public participation ta marĩa makorwo me scheduled ta marĩa mekao nĩ county government atĩ okorwo kwĩna budget ĩkareherwo public participation, okorwo kwĩna ADP ĩkareherwo public participation. Anake matiũkaga na airĩtu matiũkaga. Ithuĩ ta rĩu twĩ bunge mashinani twanekirie kũmenya andũ a njĩra ĩmwe ya kũmanyita. Ũngĩtua ũtega thamaki ndũngĩthiĩ desert gũcaria thamaki no ũthire rũĩ-inĩ. Ithuĩ tũroya anake acio na airĩtu acio tũkamathondekera kĩndũ kĩrĩa mendete mũno, music, ũkahagĩkĩra track, ũgekĩra kĩnanda kĩega mũno, magoka kũina ndaci to ndaci andũ nĩmamiendete mũno. Hĩndĩ ĩyo marathigina rĩ rwĩmbo rũngĩ rũgĩcenjia rĩ ũkamera na rĩu rĩ oyai kwĩna kĩndũ gĩtagwo kura na nĩkĩo mũgĩcenjia mwathanĩre ũrĩa mũtarenda kana mũkindĩre ũrĩa mũrenda. Nao magakwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ nĩgetha tuwe kura rĩ no mwatũkorwo na ibandĩ na twathiĩ gwa county commissioner ithuĩ twĩ bunge mashinani rĩ tũrerirwo ibandĩ iria itoetwo cipakĩtwo na mbakatoni. Koguo na tũkĩaragĩrĩria ũhoro wa kura rĩ ta nĩ twambe twĩcirie ũrĩa tũgũsensitize youth ĩno nĩgetha moe ibandĩ ici ciao ma pride. No korwo ti ũguo nĩkĩo twĩna administration o harĩa nginya thĩ sub chief yakorwo na chief twĩna ACC na DCC na andũ acio othe na tondũ chief athuragwo tondũ nĩoĩ andũ ake mũno rĩ no tũgĩe na mechanism cifu matwaragĩre andũ aya anake na airĩtu aya maka make sure to kwĩna resources cia thirikari andũ magatwarĩrwo mĩciĩ ibandĩ ciao na nĩgetha manyita ibandĩ rĩu tũmere to wĩna kĩbandĩ rĩu thiĩ ũkoe kura na oya kura rĩu ningĩ tũkamathomithia ũhoro wa gũthuranĩra atongoria ega to gũthurana tu twĩna atongoria ingĩ mũno tũthurĩte thaa ici na nĩ atongoria mena ũru mũingĩ mũno nĩ atongoria mataramenya ũrĩa mareka na nĩkĩo twĩ haha nĩ ũndũ wa Kiambu County tondũ wĩna atongoria gũtarĩ na atongoria ega. We ũrauga nĩkĩ kĩratũma andũ mage kwĩyandĩkithia ta ikia kura? Nĩma Jeff kwĩna thĩna ũcio kwĩna Gosro no kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ kwĩna thĩna ũmwe. Ofici citũ cia ibandĩ nĩ ciacinirwo na ibandĩ nyingĩ igĩtuĩka cia kũhĩa. Rĩu anake aitũ na airĩtu marabindire macokere rĩngĩ exercise ĩrĩkũ? Exercise ĩyo mũndũ na kawaiting gake gatirĩ kũndũ kangĩmũtwara. Not quite, nĩ marenda ibandĩ original nĩguo makĩone. Makĩria ma ũguo andũ twĩna andũ ethĩ nĩ matuĩkire kũhũthagia maũndũ. Matirĩ na mũrigo ũcio mũritũ ona gũtĩka nĩ maronania ta mangĩũkĩra hanini. Ningĩ nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ ateng'era gweka atĩa gwatuka ndĩreciria ndagĩka cia mũico nĩ magũkĩra na nĩ magwĩtĩkĩra gũthiĩ kuoya kura na namba nene. Very good. Rĩu rĩ tũka gũcira haha maũndũ megiĩ kaunti ya Kiambu na kaunti ya Kiambu gwa kahinda ka thikũ rĩu nĩ mĩeri ĩtatũ kana nĩ mĩeri ĩna? Nĩ mĩeri ĩna. Mũgomo ũcio wathirwo May nĩguo wambĩrĩirie. May nĩguo mũgomo ũcio wambĩrĩirie May 2025. Icio nĩ thikũ igana rĩgũkinya igana rĩa 50 there about. Mwathikĩrĩria
muraigua tarĩ kĩkũrathi na mbere tondũ niona my concern ti ũteti my concern nĩ atĩ Kiambu witũ hĩndĩ andũ maraumaga Machakos magoka gũthondekerwo kuo noguo kũrĩ thaa ici haya hĩndĩ maraumaga kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a magoka gũthondekerwo kuo haya hĩndĩ maraumaga Nyandarua magoka gũthondekerwo kuo ona hĩndĩ maraumaga Nairobi magoka gũthondekerwo kuo no rĩu rĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrĩgĩte kweheria interns matire maherio nĩ marũa mandĩkĩtwo me nĩ ngũheana report tondũ munyakora ndĩ na gũdĩ wa kamĩtĩ ya health na kamĩtĩ ya budget na no nyende kwambia kuga harĩa ĩthĩ no wambĩrĩirie mũgomo wambĩrĩirie mweri wa gatano rĩrĩa kwagĩire na nĩ maheanire umenye last year nĩ kwari na mũgomo wa kĩbũrũri ũrĩa wetanĩtwo na Kiambu tũtiathire no ya magĩũka magĩkorwo na thĩna ũrĩa maũndũ marĩa merĩ manene tondũ ithuĩ nĩ tũraikaraga thĩ na andũ a union na waziri twĩkĩte mĩcemanio ta kamĩtĩ ya health na ĩkĩrwo na ithuĩ mũndũ wothe wa kamĩtĩ ya health na mũndũ wothe wa KMPDU na waziri nĩ tũrĩkĩte tũtikwamba gũthiĩ media-inĩ tũgerie gũcobu ũndũ ũcio boardroom-inĩ no nĩ ũrakiumĩre nja rĩu harĩa ũraingĩria ũteti ngĩkiuga atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ na industrial action iria makiugire na andũ makĩgoma makĩamba gũthiĩ igoti-inĩ makaregister mũgomo wao na mũgomo ũcio tũkiuga nĩ rigo nĩ protected tuga nĩ protected strike kũringana na ũrĩa kũrĩ na rĩa mathire rĩ nĩ maiguithanĩirie maũndũ marĩa marĩ 10 marĩa matũmaga magome mĩcara gũcererwo gũkorwo na indo citarĩ cia ikũmi na indo nyingĩ makiugĩte unreliable medical cover nĩ maũndũ maingĩ makiugĩte tondũ ndĩraheana report ĩrĩa kamĩtĩ-inĩ ya health ĩrĩa kamĩtĩ-inĩ ya health mĩeri ĩyo ĩna ĩkoretwo kuo makĩiguithanĩria rĩu mbara ĩrĩa nene ĩtũmĩte mũgomo ũyũ ũthiĩ rĩ twambe twĩre aithikĩrĩria Kiambu tũkoragwo na ndagĩtarĩ 350 both consultants nĩ wega mũthikĩrĩria amenye ndagĩtarĩ angĩthoma nĩ acokaga cukuru kwĩ arĩa twĩtaga general doctor ndũthondekaga mĩrimũ yothe no thutha wa gũ-practice ta mĩaka 4 nĩ ũthiĩ ũgatuĩka specialist ũgacoka cukuru mĩaka 3 nĩguo ũgatuĩka we wĩ wa cancer yo twetaga oncologist okorwo we no arthritis twawita urologist inyuothe rĩu watuĩka consultants so rĩu acio othe Kiambu twĩna 350 na nĩ makoragwo marĩa kĩama kĩa KMPDU rĩu last week tondũ nĩguo tũrarĩ tũ broke tũmĩtaga work to return formula rĩu thĩna ũrĩa mũnene wĩho rĩ magia narĩ nĩ ũkũririkana mweri wa 5 Kiambu nĩ ahũrirwo nĩ ũndũ wa kana gakuire kũrĩa igegania gwĩkorwo hĩndĩ ĩyo mũgomo nĩguo ũrambia gwĩkorwo ndagĩtarĩ ũrĩa ũngĩonire kana gaka rĩ go slow no horo ũcio nĩ watũmire governor na waziri metu wothe mamenye mũgomo nĩkĩ ũreka makĩambia rĩu no mambĩrĩrie rigũ ĩgũgĩa na kĩwatho magiana maiga matigũcoka ya demand ciao cigĩkorwo na ngũre kĩrĩa kĩnene kĩmarorania ona gũtũra mathomagira mbunge hĩndĩ marokĩte mbunge nĩ kuga aya matinio biarĩ ndagĩtarĩ wothe nĩ atiragio 3,000 cigathi kwa union rĩu kĩrĩa gĩatũmire magome rĩ nĩ kuga atĩ thirikari ya Kiambu rĩ ndĩratinia mbeca cigathi kwa union nake executive to rĩu ti governor ndirana andũ gĩta Jeff na nĩ ũrekire edia mũno rekearia hena misinterpretation goja rekearia muhendage goja kahora mũndũ araheo ndagĩtarĩ ciake arie tugacoka tũgĩthiĩ na mbere rekia point yangu reke wa ndarĩkia rĩu nĩ ũkĩaria na niĩ ndĩraria ta mũndũ ũikarĩte kamĩtĩ-inĩ ya health na nĩ fact to discuss it between us na KMPDU rĩu nĩ wathũkia my line of thoughts nĩ weka ũru mũno no kone ya mama ndũtire ũgĩstara gũthiĩ na mbere na ũgũkugĩte nĩ maranegena tondũ arĩ one nĩ gũtinio mbeca ici makaiga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ wothe andĩkwo Kiambu rĩ agatinio mbeca cigatwarwo kwa union nake waziri akamera atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ nĩ tũrĩkaga ũguo ati for unitary ndagĩtarĩ nake agakorwo nĩ yandĩka marũa kaiganie mũkandinagia mbeca irĩkũ mbeca ici tarĩu mũiguni ũyũ ũngĩenda gũtinio mbeca ciaku cia ritari mũndũ nĩ marũa andĩkaga akaiga ũkandinia mbeca ici ũkanjigĩra ida kwa rafari kana kũrĩa kũngĩ koguo ũngĩkorwo nĩ wajio join union nĩ uga nĩ ũkwenda gũtinĩrio mbeca irĩkũ akĩrĩu hau makĩamba makiremanwo macoka nĩ marathire maraiguithania rĩu thĩna ũrĩa wĩho rĩ
ni aya meri ino magomete ri madi musara na kiaria kia mekire ri me mago mani mathire magitagwo as we speak ri atwa na musemani KPDU na ithwe committee ya health na executive ni twaiguithanirie ndagitari mata reported na memo mugomo-ini ni ndagitari 95 out of 350 acio nio mata reported to ithwe ta committee twendie ko demand atiriri ni mwe ya roster ya marokete kugo ndagitari ya memo mugomo-ini thaisi ni ndagitari 95 so county ikite atia ni maratuonirie mandikite ndagitari almost 90 to ni maratuonirie ndagitari ya mandikite kamite ithu tuna muiguni wega haha twitagia fact tukamwira atiriri ni ndagitari aigana mwandikite to riu no igwa kuma kana kiganania gakwa andu ni marehire thina muno Kiambu so what the executive did ni kwambia kwandika andu angi ikiandika ndagitari 90 aya riria union yamenyire mandagitari maandikwo ri magithi goti-ini makirugamia mutaratara wa kwandika mandagitari mangi ma Kiambu riu ningi andu kurakorwo na inegene andu ni mathi magakora gutire na ndagitari amwe aya na executive iracoka igoti-ini irathie na mbere no ngiona ngatheti cia Friday ni kwandikirwo all the all the memes ni kwandikitwo tondu riri Jeff na iguo twarehaga thina bunge na henda kuma bara undu wetagwo wa medical ni emergency no ngiona ruru ria wina andu na kuja tutingiwa tugutura magoti-ini na ni wicira ni uthia kinya miaka ta 10 ona 5 kana 25 na riu turacirira ciana citu na cikienda gwika ati ne riu twari kiuguo ni gucoka ndige explain horo wa ciana ici 126 kuringa na fact ya twina cio ha na twakarire thi koguo kiria thina wi ho tha ici ri riu ndugama Jeff ndi turikiaria ithu ni arikia ni kutariria ndiratariria arikia point yoke hari wera ithu tukamite ya itu tukiuga atiriri ya health tukira andu aya atiriri anjiko ni thina mwina wa kiria na o hindi andu othe mathi macokete kiria ni maraheo mbeca aria mathi ndagitari othe maretikira ni mathi macokeirio misara yao hold ni maracokerio ni maraheo ki misara yao riu ri Jeff ndathikiriria Eddie akiaria ha na Eddie mweshimua akiaria haha ri araria ta civilian no ndenda kwamba ukuririkania exactly ndenda kwamba ukuririkania Eddie ni MCA na MCA tha ici we committee ya health na to MCA tu riri ni rita term yake ria ya Eddie koguo Eddie ni mundu experienced na maundu maria araria haha ri aria maundu mothe tiga fact na iguo ndenda ukuhe fact tiga icio rathi gucaririria fact 1 ni ati mweri 8 mweri wa mwaka wa 2024 last year igoti tondu kwena dispute kwa na industry action bururi wothe ni ari recommend ya kiru gitagwo return to work formula okay October 28 2024 KMPDU ikideclare labor dispute ni undu wa non implementation ya ino return to work formula ino magio kama kigucanagia May 5 2025 KMPDU issue procedurally 21 days notice ya strike ugo niguo guthiaga no mwaka muge ni tuka strike na twamwe thiko 21 nigetha muko muri sovitio okay 26 May liria no aigwa yoka guthira mweri 27 26 May makiroka kunina deadline county government igitengera igoti-ini file dispute lawsuit ya kuga ati mugomo yo tiharari twi hamwe nginya hau twi hamwe 3 June 2025 Employment and Labor Relation Court igoti retagwo ELRC under Justice Radido dismiss account application hiyo ya county ekiuga mugomo cio ni procedural mugomo cio kiwa ndoi na thina May 27 2025 industrial action iyo irogamete oguo gutire undu uri wekwo na tha ici ri as we are talking last week ri ni kwani na cira igoti-ini ya contempt of court KMPDU evitete county government executive wing ni undu wa gukorwo mata implement na gukorwo me in contempt ya igoti twi hamwe nginya hau uhoro uyu Eddie
mweshimwa aroiga ati gitumi kiria gitumite madagitari matikagome ati ni gutinio bia cia union ni ndienda go put that into perspective gitumi kiria gitumire dagitari matini maigia mbiesa ciao cikwenda citinagio igatwaro union no menye union worldwide ni ikoragwo na practice neo practice besa employer atinagia employee besa igatomwo union-ini gitumi kiria giatumire besa ici cia union icoke kurega gutinio ri ni tondu Kimani wa Matangiri na executive yake ri ni metigagira besa ici cia thie kite-ini ya union ri andu marogotaga milioni 3 o mweri thini wa dagitari icio na ni metigagira wona besa ici cia thie haha ri kiamba ikiri guthio kona hinya riu uria mekire ri maigire bia icio tire mutinagia tukora turehage mundu mushara wake wanenge mushara waku akinya bengi ugathie na besa ici uka deposit haha that was one of the issues tondu yari yako weekend union then wa 10 point agenda na ni cio ndenda ukwira factual ti uguo endi aratinda ithiuruka factual yes honorable factual ati ya mbere yari persistent ya dire ya salary salary ni acirithagirio ya dagitari nenu egi ni limiting of statutory fund ginya bia iria cia health itinagio dagitari imukavere pesa icio itiramitagwo ya gatatu yari ya shortage essential of drugs riu waningi ni twehera riu ti madagitari marerera maroiga thibitari gutire na drugs gutire na dawa ya gatatu ni unlawful charge of level 2 and 3 facility Jeff Dreda woigwe theni wa primary health care kuma level 1 na 2 na 3 gutire mundu wairo kuriha ona ciringi na Kimani wa Matangi na thirikari yake iria endiagirwo ku oversight nere hagia besa ici dagitari yari issue imwe ya kuga tiga ikurehia ndo besa ici bakende kumariha agenda number 4 ni unreliable medical insurance ogirora account manaya move account ma issue agwo ni UAP agemaishuro ni Old Mutual agene Jubilee insurance na reputation kiabu kwale hirwo etagwo MUA atemua ndukane kuwa kanike eno yodagika kuo na maroiga ndirutaga wira agenda number 6 yale failure to implement agreement promotions uria ciekagwo uria magriete dagitari ikara station yeno nena qualification ici automatically agirire ni go promotewo eyo agende aroragwo ewe agende understaffing na ndenda go take time haha nini je uthikeri understaffing thini wa world kirogetagwo doctor to population ratio yugaga atiriri dagitari umwe the otheri agirwo koro akirugamirira andu ngiri imwe na ti arwaru ndiraria uhoro wa ratio population ratio kia kodo gwetwo Murang'a go example dagitari umwe arugamagirira andu ngiri 5,500 kia buri dagitari umwe arugamagirira andu ngiri 11 11,000 na nikio dagitari cia kia buci gatire eno understaffing ri ni tuongerwo dagitari ingi 300 nigetha at least tuhingie ratio ya riri ya one patient ya one doctor to 5,000 patient no igwa nyamo ore na mwaki transfer eno ya supervision charges onatiga icio okahaha failure to deduct issue gukwiraga cia union todo matirenda union igie na hinya ndenda ojire atiriri then 10 point agenda icio ri uria endia tarenda kugari no aigwa akogucia mieri na akurehera ati last week marari na mucemanio riu reke ngoi horo wa mucemanio cio uigue kumaka aka jamgia na bata in 1 minute nigetha muthuru na akiaria ndakemwe maravire MCA aya matierire executive metire executive mageta CEO Nyaga na mageta CC makemera ukai assembly tumurie ciuria magicoka mageta KMPDU na matierire aya riria mokire magicemania ri ikigena tripartite ati hena MCA na hena executive na hena dagitari cia KMPDU mweno makireka ni na atiriri
Friday ndio kuma Wednesday makireka na Friday ni tugoka haha na mugomo ni guthira ugathira riria mathire Kimani wa Matangi akimenya ati ndagitari ni igwititwo na matiuma ho aya DMCA makirwo mugi tugigwa ni murahutia uhoro ucio ringi inyui guku na mutari mura mucemani ndio wekekire Friday na aya matiaririo uhoro ucio riu metoro riu thaici toro wa Matangi ni mheshimiwa ID giaji uhoro ucio oda mheshimiwa ndakuhe ndagika mugwanja we itura wega na muigue haha kiugo kwa ndahenania nyambe nyanji na kugo uguo brother yakwa muturaiga uguo niguo kuhana yes Edini arathia kariba hana haria na ningwenda kumuririkania karogano kanini oda na nioi nie ndathurirwo tondu ndari mutongoria wa mai utongoria Jeff ni kuga atiriri ugeka undu uria kwagiriire koguo ngiuka county ndari na experience yake ya mai no utongoria no kiria ndakorire ni opposite ya kiria nda expect gukora ki ukora county ini nie ndokaga kurugamirira Wanjiko Wanjiko wakwa wakino no nie ni makite ni andu ta Edi mheshimiwa Edi akiaria ciugo icio aria tu ni kuonania ndararugamirira ki Wanjiko mugomo uyu niguo uguo brother yakwa muturaiga wanjirio ihinda riu na makinya mau mothe ni mathietwo itekwenda gucokera kuga ati kwa rugamirwo mugomo warehirwo ati ni undu wa gutinio 3,000 ucio mau eke ngwire thaici ni maheni maheni marito mugomo ucio wena maundu maingi muno okuite uguo brother yakoiga mutura go shortage ya aruti ya madagitari na aruti wira undu ngiugi na ndawa gutire undu ngiugiete andu madagitari maitu muno mareheirwo andu metagwo Ryerson itoi na kuria maimire moke marugamirire dagitari nginya agika kindu ta surgery ati ndawa ni iraiywo twatwikire tuigagirire madagitari ndikira ni ngirire ukiaria na dinaria uguthio ukiribaga na nie keru gwire kaguhe horo honorable Eddie Eddie mheshimiwa mwigware ndirakiaria Eddie asa ndirahenania goja ndio ndio tuikire lure na mheshimiwa kaguhe horo murito kaguhe horo murito we ndio wamenya ni mutuiraga no amoito he maundu maingi moi brother yakwa ni ndagitari munene umwe wacio mararithika na ngoragwo na ruo muno brother yakwa thomete na thina munene na angikohe mundu wendete kuruta wira wake na ngoro theru ni ucio ni ucio na ni ahea maundu maingi ma thini maria makoretwo magithii na mbere thini wa county iriku na thibitari ici citu wa mbere ndingwire interns ni ukorwa ugutinda ukiuga tondu ni uriganirwo ni wira witu ithuĩ twathuritwo bwana Jeff twathuritwo tware interest ya Wanjiko no ti tutwiki tukunia twakwaragia uria gutari niguo tukenia mundu kiumbe tutigukenia mundu kiumbe na nikio ndirarutirwo kamite ya budget ni ndi muigu ndirarutwo kamite ya herothi tondu wa mucima ndiarekirwo one gakoni withdraw statement na ndiracokia tembazi thi no ni nduragwo muno riria kuona andu tumarathinika twathuritwo tuthi tumarugamirire ni ithuĩ marorete iguru no ni ithuĩ tutararirikana interest ciao ni undu witu maundu maitu ati niguo njikirwo kamite iria kana iria ingi agathie agatuika mundu wa kuga uria kwerwo ndimwire ndina information njiganu interns ni mara withdraw ni national government mangiruta atia wira gutari na consultants kioria kihuthu mangiruta atia wira jokia consultant no magaidaga ni undu wa experience yake niguo mathima makirwo kige mangiruta atia wira ndagitari ao anene matari ho mheshimiwa Muigu uroiga interns ni mawithdraw koguo ni arahenania othe magana matandatu 97 order honorable members order tukomba gwikiria hanini ndagika imwe twina mheshimiwa Eddie Kinyanjui mheshimiwa Evans Muigu na mheshimiwa Eric Mutura na turari horo wigie state of Kiambu County Health
department urekoretwo ati ciana nyingi muno ndugire marahathĩnĩka muno kou no twerwo ni ndaonire marũa macio kuma kwa Ministry of Health masainĩtwo wega undersigned ni minister ogwĩtwo Eden Duale no Edu atwĩra mũthenya rĩ thaa thita ati marĩ okuo Mheshimiwa Evans Muigu auga nĩ mathiĩte tũgũkorwo tũgĩcokereria ikihanda wega thaa imwe cia hwaĩ-inĩ tũgũthomera mohoro na njĩra ndaya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũgwaithira reke twambe tũrore maũndũ ũrĩa maikarĩte mwena ũyũ mũthikĩrĩria arĩ thaa kana arĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 42 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩhanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro Mũhũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na wakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. muthikiriria rimwe maundu ma hina hina magomagira mundu akarwara ukagĩa na ihinda rĩa kũrĩha nyũmba kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya ihenya angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩu tega gũtũ gwaku wega mũndũ tũrenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi kũgerera MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko na rũna mĩtũkĩ gũtirĩ maratathi referrals payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo kĩrĩa ũgũbatara nĩ thimũ yaku tu ũrĩhe kana ũraheo ngombo ya hinahi nginyagia ciringi 20,000 iria ikũrengwo mũcara-inĩ wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire angĩkorwo thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari MyMobi na kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hinahi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhinya *531# no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu wĩtio rĩtwa rĩaku payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri no wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe ũtukũ wikendi na mĩthenya ya thigũkũ mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie irarengwo kuma mũcara-inĩ wa mweri ũrũmĩrĩire MyMobi amũkĩra mbeca cia naihenya ihinya *531# o rĩu tukusort MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ iraiga thiri ciaku MyMobi quick cash bila drama uko sorted ihinya *531# o rĩu hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku rĩu tũrakũrehera WeGo nĩ njĩra njega thũrime na njehokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo download WeGo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ 20425 o nawe ũkuona ũcamba WeGo let's go amuthia View sasa rĩu makũrehire ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ icio tũtaga local programs ibindi cia mathekania blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku rũrĩa wendete no rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya yani o mũthenya 50 ciringi 500 na kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ ciringi 2,000,000 subscribe kwa View sasa o kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku
ucoke wikire ciringi 50 wone content na wamukire point 60 na wahota gwituika muhotani. Subscribe maita maingi otoria wahota kwahoteka ona uria urerorera thinema nyingi noguo wina mieke mingi ya kwihotanira. Nijitikirene ga telefone Betting Control and Licensing Board, license number 0000276. Na ikihada wega thaa imwe cia utuku maya nimo tugukorwo tuhaririirio ni Jeff Muga wa Waithira. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Arutani gũtarĩria mathĩna marĩa magereire hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa arutani thĩinĩ wa thĩ. President William Ruto kũnyũrũria atongoria a mũng'ethanĩro akiuga matirĩ na kĩoneki na NTSA kũhinyĩrĩrio ĩkĩrĩre gũthomithia ahũthĩri a barabara ũhoro wĩgiĩ ũmenyeri barabara-inĩ citũ. Macio na mangĩ maingĩ nona cihande wega thaa ĩmwe cia ũtukũ na Jeff Muga wa Waithira thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro ikereka rĩa mbere. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Nitwacokereria na twina mundu gwitwo Edi niwe gucokagia cokia ciuri icio wa ndowerwo ni mutura na report ira ra discuss no tura discuss o hiyo ara discuss rikiria ni ndi na time nyinyi ya gucokia uhoro ucio we una time nyingi thina mbere we ni ndi twarahe ona nja no ni ngoragwo riko tau ni ngati ati tutiathire mucemani atiriri reke twike atiriri acokie maundu maria mero twatire tugicoka ni tugutinda muno thina mbere muikari wa Kiambu atiriri ni tutigatinda ona na kunege na gutira tuteithia ithuĩ kana ũngĩheo wĩra Jeff no nginya ũmenye mũndũ ngwĩre atiriri mĩeri ĩyo ĩna rĩ ũgũkora tukane gũtuĩte ciana 126 Kiambu rĩ Wanjũri nĩ ũririe kĩũria kĩega nĩkĩ nĩ thĩka na Kiambu Kiambu ĩtagwo referral hospital referral nĩ kuga atiriri mũndũ wothe ũgĩire mwana na ndarĩkĩrire kana kũguma na thĩna rĩ othe matũmagwo Kiambu Jeff Kiambu rĩ gũkorwo na section ĩtagwo newborn unit ĩrĩa ka mwana aima thibitarĩ ya Kĩmĩceni kana ya private kana thibitarĩ tũtũ nini othe matũmagwo Kiambu ithuĩ nĩ twathire kũruta kamĩtĩ ya health mũthenya wa gatatũ na tũgĩkora statistics ici ciandĩkĩtwo haha rĩ ici cia ciana kũhurũka rĩ Kiambu ithuĩ twĩ ciana 1,000 ciana 2.5 nĩcio cikua ciana 2.5 no ya worldwide nĩ ciana 10 thĩinĩ wa maciaro 1,000 na makuaga nĩkĩ tarũ hĩndĩ nĩ twakũrire kana ka half a kg kana kumĩka kwako chances nĩ 50-50 togatigwo kinyĩte Kepritam rĩu Pritam ciothe cirĩagwo Kiambu tondũ ĩyo ĩna facility ĩrĩkũ kana maimire private kĩndũ kĩmwe kĩratũmire thĩna wa Kiambu ũnenehe mũno tondũ twakũrire atumia nĩ maracia itanda kũu ũcio nĩ ũhoro wa ma na o mũthenya kũraciarwo ciana 100 kinya 200 nĩkĩ kuma rĩrĩa honge kana mathibitarĩ ma private na ma mission maigire matiroya saha Kiambu nĩ kwa andũ othe marathiĩ tondũ rĩu wathiĩ kũrĩa kũngĩ private kana mission hospital rĩ maragũitia deposit tene maroya na saha ũmenye Linda Mama nĩ yathirire so kũrĩa kwĩna thibitarĩ ya public yuga atiriri wambe woe mutumia umutangikire unota muriti kana ena saha kana ena deposit na nikiona most of the public hospital Kiambu itongoretie kwi overcrowded haya ucoki umenye undu ungiri wa Kiambu ri ungirora workload itu taruria media ciothe cirahingũrĩirwo thaci nĩ ciahingũrĩirwo media ciothe cia gĩbũrũri na magĩka data yao independently matekũrio nĩ mũndũ magĩkora andũ arĩa aingĩ me Kiambu thibitarĩ citũ rĩ nĩ a Nairobi no kũgũtirakĩũrio andũ nĩ maranegena kwĩna itanda nyingĩ turagia atirĩrĩ Jeff ngũria atirĩrĩ ta mũikari kana ũngĩũria mũtumia agaciarĩra na kũu no ndagaciare na gĩtanda kana aciare gĩtanda no mũmũhe ũtungata rĩu thirikari ũngĩũka mundu ndambaga gutungatira nikaba mutungatagirwo muri aingi no mundu ndagatuike ni agira mwana ku atari no teithio wa ndagitari
taru ward imwe twakorire capacity ni 70 no kwa na hakuya ndu igana ria kindu na to matingĩingatwo na aya nĩ arĩa magĩte ciana makeyohora makaigwo kwĩ thĩinĩ wa maternity tondũ rĩu nĩ ndĩgĩthiĩte kũ mũno mĩaka 3 rĩ gũkoragwo na ward different kwĩria twĩta critical mutumia ũyũ aimo ũritũ-inĩ kana mutumia ũyũ handũ horu na mwana handũ horu acio matitukanagio na aya angĩ arĩa muonaga macrowdĩte kũrĩa Kiambu rĩngĩ ũrona erĩ kana atatũ macia gĩtanda rĩ nĩ arĩa magĩte ciana iria cio twĩtagwo preterm si nursery no atumia matingĩhe rũtha mainũke koguo maikaraga kũu ihinda rĩake rĩa gũthiĩ kuongithia kana karĩa ke nursery rĩ no gũthiĩ thĩna ũngĩ wĩ Kiambu rĩ umenye no ra consider atumia arĩa maranegenaga mahingĩrĩtwo thibitarĩ nĩ manehete SHA acio rĩ marĩ atumia 27 marĩ kũrĩa Thĩka acio nao rĩ acio nĩ arĩa matakinyĩtie mĩaka yaku ya gĩbandĩ rĩngĩ kairĩtu nĩ kahenirio nĩ mwanake gatiganio na nĩ twa establish ile twana irado 13 aja wa burudi umenye kwina andu maraima kũrĩa turigacinĩirie matiri ibandĩ cia Kenya koguo nĩ magĩa ciana na matinarĩndĩ kuona SHA marakiuga nĩ marihaga SHA acio rĩ ithuĩ tũraria na fact tondũ nĩ twathire wĩ kamĩtĩ-inĩ mũndũ ũrari na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩ Hansard-inĩ ũkoria atĩrĩrĩ atumia nĩ kĩo gũthiĩte na mbere matiuma na ibandĩ aya nĩ twĩtaga teenagers mothers koguo mũndũ ndaima na gĩbandĩ na nĩ atiganĩirio na ndaima na mũndũ wa kũmũregister SHA he kĩũria mũtũraiga atĩ nĩ tũrĩhagia level 2 na level 3 true ũrĩa kũrekaga rĩ niĩ gwakwa ward yakwa ndĩ thibitarĩ 3 ĩmwe nĩ level 2 ĩtagwo Karura ka Nyũngũ na Karura ka Nyũngũ ũrĩa karekaga rĩ twatwara ndawa rĩ mũndũ arathiĩ either private hospital kana thibitarĩ ya kĩhara nene akaheo prescription nĩ ndagĩtarĩ koguo ndawa ici mwatwara ciothe cigeka atĩa cio cioetwo ciothe gwĩtuĩka andũ nĩ marĩkĩkaga cost sharing nĩguo Kiambu tũtigakorwo ndawa ciagĩra cigeka atĩa no ũhoro ũcio president ari ũgĩthira rĩu tũreka atĩa we woka Kiambu woka thibitarĩ yothe ya Kiambu kana level 2 kana level 3 ũramba ũkarĩjĩcwo SHA koguo thaa ici gũtirĩ mũndũ ũrarĩhio na ingĩ ndĩrakũĩra atĩrĩ maũndũ mau maragenegĩrio 10 rĩ nĩ twaiguithanĩirie koguo level 2 na level 3 Kiambu citirarĩhwo as long as wĩna SHA tondũ rĩu SHA ĩno nĩ ĩgwĩka atĩ rĩu thĩinĩ ũrĩa wĩ mũnene Kiambu igetha ũrĩkie point yaku thĩinĩ ũngĩ mũnene ũtũrĩte Kiambu na nĩ mathĩna merĩ nguga marĩa matũmĩte crisis apart from strike ya ndagĩtarĩ na itũretikia kwĩna crisis nyinyi na nĩkĩo ũrona mandagĩtarĩ matangathirwo mangĩ mandĩkwo tondũ nĩ maithaithirwo marega gũka wĩra ũcio tũtigũgĩcoka ha-inĩ tondũ no nginya tũrore wĩ mũtongoria nĩ solution ũngĩrahe thĩna ũngĩ twĩ naguo o tũguo mathibitarĩ ma private na ma mission maranegenire kwaga gũcokerio reimbursement ya SHA Kiambu tarĩu tũkĩrũga mwaka wa gĩthirikari na mũigũ nĩ mwega harĩ budget-inĩ na harĩ health marũgire na almost 560 million iria SHA yarũgire as we speak rĩu tũrathiĩ gũkinyia 1 billion Kiambu nĩ heanĩte services icio no yagĩrĩirwo kũrĩhwo back nĩ SHA citirĩ cirarĩhwo na nĩkĩo igure mathibitarĩ ma mission na ma private maigira kinya hau twakinya tũtigwĩka atĩa tũtikuoya mũndũ ũngĩ wĩna SHA tondũ mwathondeka andũ mbeca citireka atĩa citiracoka riu kana nĩ tũranyitana njĩra hamwe nginya hau haya the other one mwaka wa gĩthirikari ũrathirire thirikari nene nĩ yarehire kĩndũ gĩtagwo e-procurement tondũ ũrĩa nĩ aiga gũtiarĩ na ndawa nĩ ma e-procurement iraigaga atĩrĩrĩ na rĩa mũra hostete the waziri wa your Citizen TV like 3 weeks ago nĩ igire gũtira transaction yone mwekite the first quarter mĩeri 3 ya mwaka wa gĩthirikari gũtirĩ thirikari nene kana ya county kana parastato yeka any procurement kinya rĩa igoti iraigire tweherie e-procurement ũguo nĩ kuga atĩa tũtinahota kũgũra ndawa mĩeri 3 nĩ ũndũ wa this new e-procurement na rĩkĩo ndĩraigua ruo ngiona ma MP makiarĩrĩa ihoro wa Kiambu na mathira mau ndĩkwenda kuuga ũhoro wa internship tondũ nĩ muoria thaa ici tũraria na rĩ ke jojokie kaunde kamwende aria second 30 thaa ici tũraria rĩ ndaikia no tũraria nawe haha rĩ mũgomo wa lecturers wothe nĩ tũĩ Kenya wĩkuo na mũgomo ũcio nĩ ũhutagia medical school Chiromo na Kinaki na tũtirĩ tũraigua atĩ interns ya Chiromo rĩ nĩ meheretio to nurses ciao nĩ tutors yao nĩ mastrikeite why Kiambu
nĩ gũkungĩtio ũteti. That is the reality. Tondũ kũrĩa kũngĩ arĩ lecture acio othe nĩ magomete a medical school university medical school na nĩ tũgĩcio ciothe rĩ na matieheretio no ciana no cirathiĩ gũthoma na gũpractice rĩ. So Kiambu, it is total political. Very good. matirokanĩra kando na interns na nĩ ngũgũcokeria nĩkĩ Edi wa Nyathũna ngũgũcokeria wega mũno lecturers ati andũ marokagĩa na interns ya matũmĩtwo tarũ gũkũ gwitũ Kiambu na mathomithagio nĩ consultants arĩa me thibitarĩ nĩguo lecturers maragĩũkĩra kuna matirĩ kũrĩa university kana college nĩ mokĩte andũ ana mararĩa time ya kwa Jeff ndoria tirĩri motive ya Kiambu nĩ siasa nĩ twehirie mũno Jeff lecturers thĩna waku mheshimiwa Edi ndwendaga we ũrathikĩrĩrio no ndwendaga mũndũ ũrĩa kĩũria ndwenda gũcokia ndĩmũcokerie rĩngĩ haha kameme-inĩ athikĩrĩirie kengwĩra Edi lecturers makorwo kũrĩa university kana kũrĩa arutwo acio mathomagĩra no rĩu nĩ aposte makarehwo Kiambu makinya Kiambu magakora gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo consultants na nĩo mamathomithagia nĩo maheaga kĩgerio na makamakerereka ya mũico mangĩrekire atĩa tiga mawithdraw nĩ thirikari nene macokie kũrĩa ndagĩka igĩrĩ 2 minutes nĩgetha tũthiĩ news. Mheshimiwa Mũigu, thank you mũno nĩ wa clarification ĩyo. Niĩ ndĩramaka Edi akĩaria na ndĩraiga ũhoro wa Edi MCA tamu ya keri. Mheshimiwa, yes, you are a disservice to the people of Nyathũna. Nĩ ndĩraigua andũ a Nyathũna tha tondũ wa rĩrĩ Edi ndekũrekaga njarie haha yet Edi nĩ etĩkĩra atĩ thibitarĩ level 1 level 1 na level 2 na level 3 nĩ irarĩhagio kinyume ya sheria. Level 1 is dispensary, we know this. Now nĩ oĩ atĩrĩrĩ atĩ nyamũ ici tĩrĩ nĩ kũrĩhio no nĩ etĩkĩra atĩrĩrĩ haha atĩ nĩ irarĩhagio ĩyo nĩ illegality. Edi nĩ etĩkĩra atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ nginya atumia maragĩa ciana rĩ atĩ nĩ maraciaga itanda yet mũnene wake Kĩmani wa Matangirĩ ũndũ ũrĩa atũraga aragia tũmeme-inĩ rĩ nĩ atĩ nĩ akĩte thibitarĩ nyingĩ mũno. Thibitarĩ ici nyingĩ ciakĩtwo rĩ na still andũ nĩ maracia itanda rĩ ĩyo ĩtagwo fallacy. Number 3 Edi ũroiga atĩ ndagĩtarĩ nĩma nĩ ikoragwo na challenges thibitarĩ owe ũraiga ũhoro ningĩ wa ũingĩ wa ndagĩtarĩ ici na akoiga atĩrĩrĩ ta thikĩrĩria haha atĩ Edi akoiga na thirikari rĩ nĩ tũrabutire ndagĩtarĩ itacokete wĩra nĩ marandĩkire angĩ nona atĩ nĩ marandĩkire angĩ we atĩ tondũ ame mũgomo yet this was a registered strike. Ino nĩ legal strike. Ino ti illegal strike. Na thĩinĩ wa watho na nĩ ngũkũringĩrĩria mwathiĩ assembly mũthoreka division kanini gakũmũthomithia kĩrĩa gwĩtagwo labor law nĩguo reke njarie ndũngĩnjĩra ũguo na ningĩ nĩ ũraria ũhoro atĩ wa ndagĩtarĩ ciĩ on a registered strike atĩ ũkaiga atĩ nĩ mũraci replace. Number 3 ndũrĩ ũra address ũndũ ona ũmwe Edi waikara hana ihinda rĩaku rĩothe ũratwĩra mathĩna thĩinĩ wa mathĩna maya mothe watwĩra rĩ ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ Edi we an MCA wa tene wĩna experience nĩ maita maigana challenges icio ũratwĩra haha ũthiĩte gũci discuss on the floor of the house. Bas tobe tũthomerwo mohoro tobe tũthomerwo Edu honorable Edu oda tobe tũthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo mohoro-inĩ tũnyitanĩre na Jeff Mũnga wa Ithĩra atũmenyithie ũrĩa gũikarĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri kuma hau tũke tũnyitanĩre na heshimiwa twĩna mheshimiwa ũgwĩtwo Mũigu kuma kũrĩa mwena wa Kino twĩna mheshimiwa Edi kuma kũrĩa Nyathũna twĩna mheshimiwa ũngĩ wa kũrĩa bunge mashinani etagwo Eric Mutura tũrorania ciũria
ciuria na tutiukite ha kohania tukite ha kurania ciuria nigetha tuone way forward cianari ni ikwite niki kurathi na mbere mugomo wiku return to work formula ni asainirwo what is the way forward oguo tu ni thaa imwe cia hwaini kaita ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni Jeff Mugo wa Ithira mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaine. Arutani gũkũ bũrũri-inĩ gũtarĩria mathĩna marĩa mageragĩra hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa arutani thĩinĩ wa thĩ. President Ruto kũnyũrũria atongoria mũng'ethanĩro akiuga matirĩ na kĩoneki na NTSA nĩ hinyĩrĩirio ĩkĩrĩre gũthomithia hũthĩri yothe ya barabara ũhoro wĩgiĩ ũmenyereri barabara-inĩ. We shall sit down and discuss. Today we have the challenge of the JSS. Kazi yao ni siasa asubuhi mpaka jioni. Kura ni 2027. Hapa katikati. Tufanyie hawa wananchi kazi jameni. I am a very experienced politician who have delivered 2 presidents to this country and I know how to make a president. Wandoga tiga gutwara ngari, waigua toro abohuruke, tiga guthio kiaragia na thimu, tiga guthio gichatagi na thimu, tiga kwaria muno na biria. Riu mokite marathi kwira president mekire kamera kuma Mombasa macikinyie Nairobi tugwana ni meguthondekera bia. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyiti ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa arutani thĩinĩ wa thĩ. Arutani gũkũ bũrũri-inĩ makĩhũthĩra ũkũngũĩri ũcio gũtarĩria mathĩna marĩa mageragĩra ona thengia ya wĩheani wao. Na ciama cia arutani bũrũri-inĩ nĩ ciũrĩtie thirikari ĩige keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũtigĩrĩra mbeca iria itumagwo mathukuru-inĩ kũrũgamĩrĩra mathomo ma arutwo mathukuru-inĩ ma mũingĩ nĩ ciatũmwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na oho ĩhĩke gũtuithania ngucanio ĩgiĩ arutani a mathukuru ma junior secondary. Ihinda-inĩ rĩu minista wa gĩthomo bũrũri-inĩ Julius Migos Ogamba augĩte ministry yake nĩ kwambĩrĩria gũthũrima arutwo arĩa magunĩkaga na kĩgĩna kĩa basarĩ, kũrĩa ningĩ atarĩirie atĩ riboti ĩgiĩ mathukuru ma maigĩrĩra marĩa makoretwo makĩgaĩrwo kĩgĩna gĩa thirikari ĩkarekererio ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 ciũkĩte. Mwandĩki wa Inaina wa Kamũkwa no ũratwambĩrĩria mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na riboti ĩyo. Nĩ thĩinĩ wa igongona rĩa kũririkana na gũtuga arutani rĩrĩa rĩhanĩkire kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, arimũ makĩria ma 700 magĩtugwo na iheo mwanya mwanya matongoretio nĩ Jeb Kosgei Chemoio ũrĩa werĩga kũhumbwo thũmbĩ ya mwarimũ njorua gĩtaro-inĩ kĩa Afrika. Minista wa gĩthomo Migos Ogamba akiuga ihĩngĩca cia kwandĩkithia arutwo othe bũrũri-inĩ nĩcio iciongereire gũcererwo gwa kũrekererio gwa kĩgĩna mathukuru-inĩ matiganĩte. We are only releasing capitation to schools whose learners have been verified. As of to date, the Ministry of Education has verified a total of over 38,000 primary, junior school, senior school, and special needs education institutions across the country, translating to over 9 million learners. Nacio ciama cia arutani cia KNUT na KUPPET rĩu irenda thirikari gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magomire rũhonge rwa gĩthomo. Akelo Misori na Omboko Milemba marĩa atongoria kĩama-inĩ gĩa KUPPET. I'm seeing some inbox messages about disbursement of funds to schools. Co-curricular activities not yet paid. We need the CBA done in 2 terms. There are emerging issues which we cannot wish away. Today, we have the challenge of medical cover. We shall sit down and discuss. Today, we have the challenge of the JSS demanding the autonomy.
Oroho ciama icio niciorete thirikari guthikiriria mateta ma arutani a JSS makienda ona mathikiririo. Collins Oyu mwandiki mukaru wa kiama kia KNUT akiendekithia bata wa ruhonge rwa githomo gubangirwo kigina kiiganu nigetha gukinyaniria mutaratara mweru wa githomo. To achieve maximum benefits for teachers and the teaching fraternity, the government has to continue putting interventions to enhance collaboration, improve quality teaching and learning, and make teaching attractive as a profession to compete in the market. Mwanaini wake mwikirari giti wa kamiti ya gutungata arutani ya Kenya TSC Dagitari Jamlek Muturi nieraneire kwandikwo kwa arimu angi 2028 gukinyagia mwisho wa mwaka uyu na angi 2016 makihoko kwandikwo mwaka ukite. And already we have been given money to recruit 24,000 teachers. That means by January 2026, this government, through the president, will have recruited 100,000 teachers. Ende ona kuri ogwa arutani ni mareganite na muoroto wa thirikari wa guthamiria motungata mao mogima wa mwiri thiini wa mubango wa SHA kuma kuri mutaratara wa Minet na uria koretwo ukimarugamirira. Sisi hatuko contented na SHA. Tafadhali hii Minet iongezewe pesa ndio tupate zile services extra. Ukiwa na mgonjwa pale watu walalamika, kienda hospitali ni shida. Ukiongeza watu nusu milioni katika ule mpango wa SHA sitakuwa shida. Ni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niye Jetagwo Wainaina wa Kamukwa. Nataka niwaombe wananchi, ya kwanza ni kwamba tutumie barabara zetu vizuri. Thenya wa kiumia nitwageire na accident tukireherwa mbere 14 vitari mochari haha yakwa mundu mwandu thinya yakwa hau andu acio ngari magucindanite muno hindi mundu athikithikira vatekire tukutuku ekufuatite thutha ni undu wa murigo ucio tondu ni munene muno. Thirikari nene na nini metekire gututeithiriria iguru rigie ngarama iyo tondu ithuĩ ta family tutingihota. Iriu ni no njiri andu mathikithiki matige uboro wa thibindi guku tauni-ini magathiaga kabora. Tumurike ciĩgiĩ mitino ya barabara na riboti ya rũhonge rwa gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ NTSA yonanĩtie andũ 3,397 nĩo makuĩte kumana na mitino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ mĩeri-inĩ 9 mĩthiru. Na riboti ĩyo yonanĩtie mahĩtia ma athii amwe a magũrũ nĩ macũngĩrĩire ikuũ cia andũ 1,200 na angĩ magatigwo na nguraro njũru. Mwandĩki Simon Ngure nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Andũ arĩa magĩire na wonje kumana na mitino ya barabara rungu rwa gĩkundi kĩa Legless Walking Group kuma Nyandarua nĩ mũhiano mwega wa ũrĩa kwaga wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ gũcũngagĩrĩra mitino ya barabara, no ona thutha wao kũgĩa na wonje makoretwo na mĩhang'o ya gũtara mũingĩ na matereba bata wa kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ. No naguo nĩtũkinyagĩrĩra handũ andũ makĩriganĩrwo magĩetha mbia, tũkakora ngari nĩ irakuo excess cika over speed na tũkamehoya magĩe na wĩmenyereri barabara-inĩ nĩgetha tugerie kuhonokia mioyo. Twire ndereba wandoga tiga gutwara ngari, waigua toro abo huruke, tiga guthii ukiaragia na thimu, tiga guthii ugichatagi na thimu, tiga kwaria muno na abiria nigetha tunyihie mitino ya bara. Athii na matereba makoretwo makiamukira motaro kuma kuri ya memba gikundi kiu na aria maramahe ng'ano cia kieha cia uria mitino ya barabara yatumire monje na muturire wao kugaruruka o rimwe. Tondu tariu gikundi giki gitu mathina maria tucamanitie namo ni mitino ya barabara yatumire members aitu makarengwo maguru na tutingienda mwikore haria twikorete. Ni uritu ukoragwo ho nginya gwi community na caregivers, tondu hindi ria mundu ucio agia na mathina ma mwiri ona ta ciega ciake cia mwiri ni hari uritu ucokagirira andu aria mamukuhiriirie. Ndereba turamwariria tukamwira atiriri, wi muciari ni wetereirwo ni ciana ciaku, ngari ayo kuma mundu na mbere no tina thutha niguo tunyanyihie mitino iyo mundu na ngari ikiuma na mbere. Ng'ombe ni ikorwo igithii na barabara na mundu agithii na ng'ombe barabara kana mahiu akorwo na gitambaya gitune tondu andu maugaga ni ikeno marathie na hau arathie gukosa accident na hau andu meguthia shughuli njega ukamarugamia ni tondu wa gacohi ukwinyuithitie na hau. Ritana riao rikoretwo riri ria o mundu kuigĩrĩrĩka akihuthira barabara, mihang'o iyo igiuka riri mitino ya barabara ikoretwo ikiongerereka. David Muraya uria ni ndereba wa matuko maingi agitariria itumi cia mitino maingi ya barabara gukorwo ikihanika guku bururi-ini. Korwo ni uhoro ucio ta wa gutwarithia matatu no ugakora ndereba aroire license ina mwaka umwe ni athie na ni undu wa corruption ni aheo marua ona magukua athii. Uguo nie ni ingĩũria thirikari twaranirie nao ana kwa ana nigetha mamenye mathina maria tukoragwo na mubarabara tungimatatua. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.
Na ruhonge rwa guthingatithia umenyereri barabara-inĩ NTSA nĩ rũrĩtio rũtabanagie mathomo mahinda kwa mahinda kũrĩ ahũthĩri othe a barabara gũkũ bũrũri-inĩ. Oho no rũrĩtio rũhĩmbĩrie ũhũthĩri wa tekinoronjĩ gũkinyanĩria umenyereri barabara-inĩ nĩguo kũhotomia mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrwo nĩ wagi wa kĩharĩro kũrĩ ahũthĩri a barabara. Ũhoro makĩria na mwandĩki witũ Moses Gige. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ũmenyereri na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ kĩa Road Safety of Kenya nĩwe David Kĩarie, rũhonge rwa NTSA nĩ rũbatiĩ gũtabanagia mathomo mahinda kwa mahinda kũrĩ matereba na ahũthĩri angĩ a barabara, na oho kũhũthĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu harĩ gũthũrima ũtwarithia wa ngari barabara-inĩ. Tondũ NTSA rĩu ndĩradiri na ũhoro wa road safety, ĩradiri na ũhoro wa biacara, nĩ atĩa tũgwĩka. He standard ũmũthĩ yaumire ĩtagwo KS 2295. Ĩyo nĩyo standard ĩrĩa ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire ũhoro wa speed governor. Governor iria ciĩkĩrirwo ngari-inĩ, tukaiga governor icio ciĩkĩrirwo ngari-inĩ na already ciĩ thĩinĩ wa ngari, nĩ ikoragwo na capacity ga kũiga data thikũ ithatũ 72 hours. Atĩ ona ngari ĩngiuma Mombatha ĩkinye Nairobi, mũthigari angĩthi a retrieve data ĩyo nĩ ekũmenya ngari ĩyo ũrĩa ĩgũthiaga na ndereva ũcio no athitwo. No ũkona ona matirenda kũrũmĩrĩra meyo rĩu mokĩte marathi kwĩra president mekĩre kamera kuma Mombatha macikinyie Nairobi, tondũ nĩ biacara, tondũ haha nĩho megũthondekera mbia. Kamera cikanyitaga speed na kamera ndĩngĩnyita speed kuma harĩa nginya kũrĩa, ndĩngĩnina andũ haraihu, but because it is about business. No magienda already kwĩna gadget ye ngari-inĩ, no kũgũra thermal printer manengere thigari makaretrieve data. Kimani wa Maso ũrĩa nĩ mũtwarithia wa nduthi Thika akiuga mĩtino mĩingĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrwo nĩ matereba aingĩ arĩa matakoragwo na kĩharĩro barabara-inĩ. Ngari thikũ ici ona ĩratwarithio nĩ mũndũ mũrĩu. Nĩ mani ona ndĩ wa nduthi ũguo nĩ ndĩrakuua ndereba na ngaigua nĩ mani athiĩ nĩ anyua na agatuĩka nĩyo ya ngari yake na nĩ athiĩ. Mũndũ wa nduthi ndonagwo hakuhĩ nĩ mũndũ wa ngari, acitukagĩra mũndũ ũcio nĩ agũthire mũndũ wa ngari. Ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩho na kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũndũ nĩ arabatara gwĩcunga we mwene. Ahũthĩri a barabara onao makĩenda NTSA gũtabanagia mathomo ma mahinda kwa mahinda nĩgetha kũgacĩrithia ũmenyereri barabara-inĩ. Niĩ no nyende tũgakoragwo na gĩthomo kĩa ũrĩa andũ mabataire kũhũthĩra bara, tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ andũ nĩ mara-overtake kũrĩa andũ matabataire ku-overtake, ũgakora rĩngĩ andũ nĩ marakĩrĩra bara kũrĩa andũ matabataire gũkĩrĩra. No rĩu kũngĩkorwo na mathomo maya-rĩ, ona mĩtino ĩno ĩrahanĩka no ĩkorwo ĩkĩnyihanyiha. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩguo kũnyihia mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ, ene ngari cia matatũ kana ũkui wa mũingĩ nĩ morĩtio mekĩrĩre gũthũrimaga wagĩrĩru wa ngari ciao. Na tũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria na wahũthĩri othe ya barabara nĩ mathingatĩtwo maikarage meiguĩte nĩguo kũhotomia mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩrĩa koretwo ĩkĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Ica ikuhĩ mĩtino ya barabara ĩkoretwo ĩgĩkĩka kũndũ gũtiganĩte kũrĩa ĩcũngagĩrĩria andũ gũte mĩoyo na arĩa mahonoka magatũria nguraro mĩĩrĩ-inĩ yao. Na yakĩringa rũthingo na magĩtihangio. Rĩu nĩwe ndoka kuona na timũtihangie mũno, no kũrĩ andũ agũthange mũno makĩria. Nake mena mũrata wake nao no matihangĩtio, nĩo maratungatĩrwo gwa kahinda gaka. No nĩguo kũhũrana na kũgeria kũnyihanyihia mĩtino ĩno, maabitha rũhonge rwa NTSA makoretwo makĩendekithia mogarũrũku matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũkui. Sawa kisheria, kama mtu ana overtake anakuovertake mwenyewe njia, hakuna sheria ya kushtakiwa. Mamwe mamo nĩ ngari gũikara igĩthũrimagwo mahinda kwa mahinda kana ciena maũndũ mothe marĩa ciagĩrĩire gũkorwo namo nĩguo ikorwo ciĩ barabara. Matereba na ahũthĩri a barabara reke tũkoragwo twĩ maitho, tũkorwo twĩ panjwo, reke mũndũ akarũgamagĩria ngari harĩa hagĩrĩire, reke ndereba akarũgamagĩria ngari harĩa hagĩrĩire nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria mĩtino ya barabara. Sako imwe cia ũkui wa matatũ ta ya MTN kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ikoretwo ĩkĩhingia maya harĩa nĩ nginya gũthomithia matereba ũrĩa mangĩthema mĩtino barabara-inĩ. Na tumeweza pia kuwaelimisha hasa ni nini wanafaa kufanya ajali inapotokea, na leo wameweza kuelewa kwamba ajali ikitokea si ati ni jambo walikuwa wamepanga ifanyike, ni ajali, na kwa hivyo muhimu wanafaa kuripoti kwa the nearest police station. Hĩndĩ andũ megũthoma kũrĩa thĩinĩ na ithuĩ tũkorwo twĩgũkũnja tũ-inspect ngari make sure ngari nĩ ya meet condition ĩrĩa yagĩrĩire na ĩrĩa ĩtĩkĩrĩkĩtio nĩ thirikari. No na maya mothe magĩkagwo mũndũ wothe ũrĩtio gũkorwo na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa rĩ barabara. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũhũkĩre ciĩgiĩ ũteti na President William Ruto no athiĩte na mbere na gũkĩrĩra atongoria mũng'ethanĩro akiuga matirĩ na mũbango marĩ naguo wa kũgacĩrithia bũrũri ũyũ.
Akiaria kaunti-inĩ ya Meru, president ningĩ augĩte thirikari yake nĩ igĩte keheri-inĩ kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 7 cia gwaka ndaraca ya Nithi ta ũrĩa Sam Njuguna aratarĩria. Akiarĩria etĩkia a kanitha wa AIPC gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Igembe ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Meru, President William Ruto na ũrĩa mauma hamwe na mũnini wake Professor Kithure Kindiki manyũrĩtie ateti arunao mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro makiuga matirĩ na kĩoneki oro gĩothe gĩa kũguna a Kenya. Kazi yao ni siasa asubuhi mpaka jioni. Kura ni 2027. Hapa katikati tufanyie hawa wananchi kazi jameni. Halafu baadaye tutafanya uchaguzi kulingana na kazi mtu amefanya. Kama mtu hana sera, hana mpango, hana agenda, hata akili hana, huyo ni mtu ya kuchaguliwa kwenda mahali popote. President akiuha mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na nĩguo makanyita itemi ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Vijana wetu muko na nafasi ya kuchukua kura ndio muamue uongozi wa taifa letu, lakini mjue hivi, hiyo kura ni 2027. Na arĩciĩgie tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno ya Meru, President akĩranĩra waki wa ndaraca ya Nithi nĩ ũkwambĩrĩria ica ikuhĩ, ndaraca ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria mĩtino mahinda kwa mahinda, akĩranĩra mũigana wa ciringi bilioni 7 nĩ cigĩtwo keheri-inĩ nĩ ũndũ wa waki wa ndaraca ĩyo. Ile Nithi Bridge ambayo imetusumbua karibu miaka 20 inaua watu. Tumemaliza kandarasi, tumepatia nyinyi bilioni 7 ya kutengeneza hiyo daraja iwe sawa sawa. Abunge othe kuma kaunti ya Meru matongoretio nĩ seneta wa kaunti ĩyo Kathure Murungi makĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru wathani wa President William Ruto oro hamwe na mĩto yake ya gũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũthamaki wa bũrũri itĩna rĩa kerĩ mwaka wa 2027. Viongozi wote wa Meru kutoka governor, watu wote wanasapoti wewe na serikali yako. Senator, women rep na 10 MPs wanasapoti wewe 100%. Rais ni fire si fire. A Meru community, the community in Mount Kenya are supporting President Ruto. Wale watu wanatupigia makelele mingi, kazi yao tu ni panganga, kelele, sijui nini bure. Sasa hawa wanatupigia kelele barabarani kutuambia sijui nani atakuwa nini. Wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Na mtaamua kulingana na ile kazi mtu amefanya. Kama ni mtu ni panganga tu, mtu ya kuongea hewa sijui one dam Kasongo sijui nini Masgo, hiyo ni mtu kumbavu. President ndanatigwo na thutha kũria a Kenya kwaga kũhingwo maitho nĩ ateti a mwahũ wa mũng'ethanĩro, akĩenda a Kenya gũgatua matua marũngĩrĩru ithurano-inĩ ciũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ athingatĩte mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ meyumĩrie kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo makahota kũhamũrithia President William Ruto kuma ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũyũ hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Akiaria mwena wa Embakasi gũkũ mũciĩ wa Nairobi, Kalonzo augĩte kweheria thirikari ya Kenya Kwanza ũtongoria-inĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa mogarũrũku marĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩhinyĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Na sababu ground sasa inasema hawa jamaa atakuwa one term, na ndio sasa harambee. Kama kuna wakati wa harambee wa Kenya, tushike harambee kuondoa umaskini, kuondoa uongozi ambao ni wa kiimla. Hiyo ni uongozi aina gani? Kwa hivyo vijana, chukueni kura. Wangapi wako tayari kuchukua kura immediately? This is revolution time in Kenya. Ũteti wa ithurano nene cia mwaka wa 2027 no ũthiĩte na mbere na kũrĩrĩmbũka o mwahũ wa kĩũteti ũkĩhũrĩra ndebe kũrĩ mũingĩ. Na ona thengia mũng'ethanĩro kwagithia thirikari yake thayũ, President William Ruto nĩ heanĩte gũtigĩrĩra nĩ ahota kuha a Kenya nĩguo makamũthura itĩna rĩa kerĩ. No na kũhana ũguo atongoria mũng'ethanĩro arĩa marenda gũkainũkia Ruto marĩ na kĩbarũa kĩritũ gĩa gũikara manyitanĩte oro rĩrĩ maitho mothe merekeirio kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo kuona kana nĩ mekwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Riboti ĩno nĩ ya Jathani Kamau na tũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ ma Inooro thaa 4 cia ũtukũ. Ĩndĩ rĩu gũtirĩhĩra hau, ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania,
blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50, wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Ikereka rĩa kerĩ rĩa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, rĩu nĩ thaa 1:21 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Sunday. Tũraria ũhoro wĩgiĩ ndeto cia health kũrĩa kaunti ya Kiambu, na nĩ kũrĩ na atumia ndĩronete marũrũnganĩte ona ngwĩciria marakinyire handũ marahũrwo anga marathiĩ. Icio nĩ ndeto iria tukiuga nĩ ndeto cina kĩeha. Ndĩre Kenyambe ngũririkania atĩ harimo maũndũ ma hinahi nĩ magũmagĩra mũndũ. Mwana nĩ arwarire, ihinda rĩa kũrĩha nyũmba nĩ rĩkinyire, mũndũ nĩ anyitirwo kaũndũ ka na ihenya, angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩu tega gũtũ gwaku mũtũ ũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi. Na nĩ kũhĩtũkĩra MyMobi ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko na rũra mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo. Kĩrĩa ũgũbatara nĩ thimũ yaku tu, nĩ ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire ũrĩa mweri ũgathira, bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi na KUSOT kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hinahi. MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhihinya *531# no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka 1 tu, ũgĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩa gũkũ bũrũri-inĩ. Hihi nĩ ũrenda kũinũka hwainĩ, nĩ ũrenda gũtwara mwana waku handũ, nĩ ũrenda kũgũthũkia mũciari handũ, nĩ ũraigua cia Wingo. Tũrakũrehera Wingo nĩ njĩra njega thũrime na njehokeku ya ũkui, na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maheagwo cashback maingĩra thĩinĩ wa Wingo. Download Wingo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wingo kũrĩ 20425. Rĩu nawe ũkĩenda gwĩka shopping yaku wĩ mwehererie mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo yaku mĩingĩ, ũkiuma gwĩka shopping oya kanya gako ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com, kana download app ya Viusasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio oro na ndururu. Cagũra iria ũrabatara ũtekũrĩhio na ũrĩhĩre ciringi 200 angĩkorwo wĩ within Nairobi town. Reke nyambe rĩu hiũke njeterere cia kũrĩa gũgwĩtwo Jipange na Viusasa wona twacokereria. No reke twambe tũcokererie na mũndũ ũgwĩtwo, ndĩrenda kwamba kũũria kĩũria. Kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũũria rĩ, ndĩrenda kũũria kĩũria tondũ ndaigua ta mũthuri arauga atĩ kũrĩ na MCA kana kũrĩ na aheshimiwa marahũthĩrwo nĩ kũkũ protect thirikari. Thĩinĩ wa gatiba itũ ĩyo tũthomaga rĩ, na gatiba ĩno ya twahĩtũkirie 2010 rĩ, wĩra wanyu ũkoragwo wĩ maũndũ merĩ anga matatũ. Nĩ matatũ. Wa mbere nĩ gũthondeka mawatho, nĩguo. Wa kerĩ nĩ ku oversight, nĩguo. Wa gatatũ ũkoragwo rĩ rũkũ kũrũgamĩrĩra representation. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũngĩgĩtetera governor kana ũtetere Wanjikũ ũriganĩrwo nĩ governor na vice versa rĩ, nĩ ũraruta wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ mũingĩ nĩ gatiba? Ndũraruta wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ mũingĩ, tondũ kũringana na mawĩra mau maitũ matatũ ĩ, wĩra ũrĩa mũnene mũno na wa bata mũno na tũgĩthondeka mawatho nĩ kũ represent Wanjikũ, na ũrĩa ũngĩ wa bata mũno nĩ kũ oversight thirikari ya county. The moment watuĩka defender wayo ĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩ hau, wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ rũhonge rũrĩa rũngĩ rwa executive, tondũ twĩ honge igĩrĩ thĩinĩ wa thirikari. Twĩ rũhonge rwa executive na legislature. Legislature nĩyo ya kũ oversight kĩ thirikari nene, nĩyo executive. No rĩu ĩ, ithuĩ thĩinĩ wa Kiambu, na haha Jeff ũnjĩtĩkĩrie njĩre andũ a Kiambu core, tondũ nĩ twariganĩirwo nĩ rũru witũ. Rũru witũ nene nĩ kũrũgama na kũrũgamĩrĩra kuona mawatho nĩ mathondekwo na Wanjikũ nĩ arũgamĩrĩrwo kũringana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No rĩu twatuĩkire defender, no wamaka mũno haha ũkĩigua mheshimiwa Edi handũ haha tũtetere Wanjikũ na twethe solution, arathi na mbere na kũdefend maũndũ marĩa mekĩ. Arathi na mbere na kũdefend maũndũ marĩa me thibitarĩ-inĩ citũ. Na nĩ ũguo nĩ ũndũ mũru mũno, ũndũ ũtangĩkuo na njĩra njega, ũndũ ũtagĩrĩire
andå aitå a Kiambu nä kå mahä na njä nditå tondå nä ithuä twarä mwä hoko angä korwo nä tå gä bä rä te å gweta wanjikwa gå thikå kå ngä tå tirå gwä te nä tå gwä te nä getha tå kä harä we thiä na mbere wa mbere kũringana na we harä ũthomithagia mũingĩ wĩra wa mweshimiwa ũrĩa ũthurĩtwo MC tarĩu kũrĩa gwitũ nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Naftali ndĩ wa Sigona mũrata wakwa rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio athurĩtwo a represent Jeff ndĩrenda ngũrĩre plan yothe haha thĩinĩ wa devolution constitution 2010 nyamũ ĩno ĩkoragwo ĩbangĩtwo very easy tarĩu kwĩ mbeca iria ciumaga thĩinĩ wa consolidated fund kana equitable fund mbeca iria tarĩu iranengerwo Kiambu 13 billion thĩinĩ wa mbeca icio cianeanwo rĩ cineagwo executive wing of the government ĩrĩa ĩtongoragio nĩ governor okay wĩra wa governor na executive yake makoya mbeca ici billion 13 magacibangira mitaratara makaiga ici nĩ current expenditure ici nĩ cia thitima nĩ cia mĩcara nĩ cia kĩ macoka makabanga cia development ici nĩ cia thibitarĩ nĩ cia iharo nĩ cia kĩ nĩ cia kĩ thĩinĩ wa mabanga mĩbango ĩyo rĩ makarehera kĩndũ gĩtagwo county assembly moke mamrore nyamũ icio na nigetha macihĩtũkie wona macihĩtũkia rĩ nĩguo ma-CC na ma-CO mekũnengerwo indo ici nigetha ma-implement koguo mũndũ wĩtagwo MCA agatigĩrwo rũrũ icio ciake ithatũ ĩmwe nĩ kũnjarĩrĩria kũ-represent atĩ korwo ndĩ assembly ĩyo rĩ ũrĩa ingiugire rĩ tũrĩ mũingĩ wothe wa Kiambu rĩ nĩguo tũrenda endi na mũndũ ũgwĩtwo Mũigu maige ũcio ngĩrĩ nĩ mandĩke mawatho ma marandĩka marĩkũ nĩ mawatho tondũ maigua kwandĩka mawatho magĩcia nĩ kĩũru kĩnene mũno nĩ kuga thĩinĩ wa finance bill oko tũrarĩhagia license tũgacirĩhia 5,000 rĩ andũ aitũ maraiga nĩ marahinyĩrĩrio mũno reke watho ũyũ tũũcenjie marĩhage 2,000 oko parking tũrarĩha igana rĩmwe rĩ reke watho ũyũ mbeca itũcinyanyie that is what you call legislation ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno nĩ wa oversight oversight nĩ rĩrĩ mbeca ici mũreheirwo nĩ national government rĩ na mwoiga mĩtaratara nĩyo ĩno mũgwĩka rĩ mĩtaratara ĩno rĩ nĩ mũramĩka ũrĩa yagĩrĩire rĩu ndĩrenda wone ũrĩa county assembly ya Kiambu ĩkomete na ũrĩa ĩratũthumbũra thĩinĩ wa mwaka wa thirikari wa mbere wa Kĩmani wa Matangi wa 2022-2023 mũndũ ũrĩa wĩkaga mathabu ma thirikari an independent commission mũndũ toĩ Kĩmani no toĩ Nyathuna nĩku no toĩ kwa Mũigu nĩku marutire report makiuga atĩrĩrĩ that Kiambu county matingĩhota ku account for 2.27 billion nĩ ũraigua maiga ũguo matingi account mbeca ici ũrĩa kwagĩrĩire MCA kĩrũ kĩa mbere agĩrĩirwo gwĩta executive amũre ndĩrenda ũnjĩre mbeca ici rĩ itaroneka cithiĩte kũ na nĩguo magĩrĩirwo gũma summon andũ aya matirĩ ma summon executive nĩ ũndũ wa 2.27 billion iria iciatũmire Kĩmani athiĩ ainvadwo gwake koguo matiekire oversight roro yao matiamwĩtire kũmũria ciũria no thaa ici ũndũ wothe ũrĩa mekaga including mũndũ ndĩrakwĩra nĩ wĩhirie nĩ kũrĩa kũmwĩtaga majority leader rĩu athiaga mĩtambo-inĩ atwĩkire blogger wa kuga gũtirĩ mbeca ciyĩtwo na gũtirĩ kĩ na ndarame base na fact yet ithuĩ tũrĩkĩrũgamĩrĩra raia rĩrĩa tuonire nĩ gwathiĩ ũguo Jeff twandĩkĩre EACC marũa tũkĩandĩkĩra DCI marũa magĩthiĩ nginya makĩinvade gwa county government na nĩguo maigire mũndũ ũyũ ena mahĩtia na nĩkũo cira ũcio atwarĩirwo igoti-inĩ hamwe na marĩa mangĩ arĩ senate nĩ wega twambe tũige tukarĩbate na maũndũ ma igoti na kĩrĩ waiga rũri itũ nĩ ĩrĩkũ roll tau nĩ ũrĩa ngũ explainaga haha rĩ ndigũkĩte kũ defend thirikari ngũ explainaga atĩrĩrĩ tarĩ Mũigu angĩkorwo na kĩũria kĩa health kũrĩa gwake thĩinĩ wa ward na ndarĩ wa kamĩtĩ wa health rĩ oragia chairman wa health nayo kamĩtĩ ya health rĩ ĩgeta waziri tau nĩ ngũkĩte kuga atĩrĩrĩ ndĩ member wa kamĩtĩ ya health rĩ crisis ĩrĩa ĩgũkũ rĩ twaikara thĩ tweta waziri na kĩrĩ to rĩu nĩ niĩ kana chairman wakwa ũngĩcokia ciũria icio bunge rĩ on behalf
to riu kare katiba ira twagire ri mawaziri matioka kuria bunge kamiti niyo yuragia kiuria ukaiga to 21 days kana 7 days kana 14 days kurigana ule kamiti kune kuruta we koguo nie ha ngiaria ri ndaria ta mumember wa health ureheirwo report uikarite the na both striking the union na dagita itwa bitulani horo ucio nie ndathoma report yakwa ya kamiti nitwanyitana tori ingicokia kiuria thini wa bunge on behalf ya health department tondu wira wa twagira bunge na ni wega twigire muthikiriria waku ri ni kugia committees committees ona ni kuwira ukoragwo wi muingi gukira plenary na committees ri nicio cika wira muturuta muno ni oversight oversight ni kurora riri ta maundu mau mekikite jeri uhoro wa moria wi wa mari Auditor General henya mwitagwo advisory report ni kuga atiriri mutia account ite regi 2.7 billion tikuwa ni ciurite regi mutia kire rithiti regi he undu muhevu che mutonanitie tikuga riu mungicoka muthimu midfed muonanie indo ciothe ri mwandikagiro report ngena ni wega kwaria na horo ama advisory report it's tiko qualify ati waganu wikikite na ya kuori uhoro ucio no justify ro kindu kiria giatumite guthio kwa nwaria ciaku goja na kagutigire so warie goja no gitwike no tiga marakara ndio mundu ramakia no ramakia Auditor General report iko final tige kuhenia muthikiriria goja no speaker ha honorable Mutura you out of order ina mbere gwire atiri guka guthukiria thirikari akaunti ete na maundu matari hori hindi iyo gwathietwo gwakiri kwari nyamu yetagwo ERPP ino ya mutambo urokire ura wa kuongania bia na gugithie na gukirorwo kioneka bilioni 21 na gagia bukura tuka screen of bill so regire modu mwere mwatwaritwo ICC ri ajiko ni mwahotire ku prove beyond reasonable doubt ajiko ni mwahotire ku prove ri kuko ni kigutai na case na kuri andu magikoretwo na kiuria kwa maundu maingiri ni makoretwo me political no he kaundu kamwe gwera Jeff out of all these mundu hari ajari kana nguri atiriri ni tene ndahete baba itu gitio nuri ndahikanirie na ngigia muciiri nigu ndamuheire gitio makiria tundecige baba rega ututwara ciana cia private utugure mithikiri no ngimenya ni resources cia kosikayo cinyi the moment you kaigira utongoria-ini wonder how the resources are legi kiabu maybe we have a 20 liters resource kauze tugene liters no legi andu maenda 100,000 liters so you manage that minimum resources we nacio na gwire atiriri kiabu oyo unena ekio tukoretwo tugifaita ri the equitable share is not enough for Kiambu gwire atiriri ngirwa tukiheo 13 billion ri na tu inherit tari gwire docket team ya health area ina staff almost la ugono gwire nurses ni 3,570 nurses peke yake kugo paia beseria twahirwo 13 billion ri billion 1.8 sidia misara tu ya health dutarite na hindi yo hori gwiri atiriri kindu kimwe twina na hindi onora igwa turagoma na kwina migomo ino ri we still have a huge shortage kugo ta MC geka atia ngarehe bill nie nindarehire bill itagwo 2019 health bill reigiri atiriri besa cia rogotwo Kiambu thibitari ri cigatigwo ku cigeka atia ngudakuonania wira wako ta MCA nekihituka bill yo nini ndirarehire bill ya disability ya kuga atiriri Kiambu twaheo besa ri certain percentage like 3% kana 4% igathi kuri andu aria menda disability na ngacokeria muigu ngatho tondu mani support ni rekituka na riu ni regulation irathondekwo niguo budget ino ingioka ri tukamenyaga hena kiti kia andu aria ana mena disability to ni twagia na thina rigi ndi uria ni agire mundu urenda
hearing aids ni arenda mundu ina walking stick na ndo icio ciothe warora budget ini ritu ri gutie na mbeca icio ngikirehe bill yo ngakiuga atiriri asa MCA ni tukoretwo tukirehe mawatho ni ure tutakio tinda tuka kuga maundu maria twikite na guteithiriria thirikari gwe erute wira wega cokie ciuria cigana yona ndi ari horo wacio na kia mwisho kireto gukorwo tukihariria ri ni kana kwina ciana ikuite 126 good na nĩ ngwenda kwanjia na ũhoro wa committees kũrĩa gwitũ Kiambu niĩ ndĩ ũmwe wa victim the moment waruta wĩra waku ũrĩa wagũtũmire kũu wako oversight hatirĩ ũndũ ũngĩ no kuonerwo wonagĩrwo ũkeherio committee Edi we mũira ndĩrarĩ committee ya budget we mũira nĩ ndakweshonire supplementary ndekirwo atĩa Edi we mũira nĩ ndĩrarĩ committee ya health nĩ ndakweshonire maũndũ ma health ndekirwo atĩa ndio kiuria kia kuringira gucokia gitwarwo atiriri muthuru ni arari committee ni ya budget ni ario yararutirwo ni arari thiini wa health na ndari planning na ndari planning ndatikira sawa ni hega oguo niguo gwathire kuria gwitu assembly itu controlagwo ni executive the moment una budget yoka kana ona supplementary yo dare change a figure dare change a word yes you out waku ni muthiru na niguo nginyitie haha ihinda ritariri Jeff ciana irathie kuinga cukuru kimia kingi ndireheirwo cheki cia basari ni gwika ni kuruta wira wakwa uria wikite atia wa oversight uria wagiriire Joke njugi atiriri ona gutuika mweshimua Edinia kujirite mwendo gumona wa matangi ya ugo ngiri ndo atwari ikondo enda kwara histori wakire tu atwari ikondo kule wakerege ona kenya atwari ikondo nie ndikona thina no matangi ingikona thina nake ri personal uriku nie thina wakwa ni maundu maria ndatumira no wanjikui thie ndimwitie arega taru cekizo cia basare citingenetio na hanini uhoro ucio wa health ndungenetie hanini turu ringiterera kuona wanjiko wagwa agethinika madagitari maitu me mugomo niko marandiko magi niguo ni marandikwo no ririkane aria mena experience inene na nio maroka gutirinia yangi koguo ndungirugama na kuga nikio marandikwo mangi koguo ni kuya mothe matirini mangi ni undu wa kindu gitagwo experience uguo no atura no arehire bill yes ya disability tiga ya disability ya health bill ndikire ya implementwo ne implementagwo my friend na toyo maundu maingi ginya bill ire twarehire alcoholic bill governor ni arigire gusaini twika watho niguo twika watho no ne ndiriaga niguo unaenda yakuwe ha no agitwikire watho o to ria watho wa migunda watwikire watho kwa tukia assembly omuthi ono ngo wacwe na ngwiri uguo ngurorete ndi andu ni mararihio nginya migunda no njuge tondu twari no approvals we ni oy cio ni komete ku ona tani ndarihithio tugitinia mugunda ngirugama tukihinyiririo andu akiambu makihinyiririo ngirugama tugithi na njiri endi ndurathie wega akiandikio Edi ndurathie wega na ni uratuhitiria Edi no mheshimiwa Edi no mheshimiwa no mheshimiwa Edi ndurathie wega ndungituika ati wira waku ni gutukaya kayagia guku and when you have time urari na gutiri mundu raku no we cannot agree on that we cannot we cannot debate like that you either respect others or you go period tagano rahiana muhano nani nani ndirahiana na tu colleagues na tutingikirwa no ari horo wa scarcity ya funds niguo ukiari horo wa scarcity twagona ithuĩ nĩ gũthiĩ na priority he maũndũ marĩa priority thĩinĩ wa county ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũcio nĩguo ũndũ wa mbere ũrĩa governor agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkĩra maanani maũndũ maya mangĩ mahi tũcui ndikuga nĩ tũru kana fertilizer ndikuga nĩ njũru no ũndũ wa mbere agĩrĩirwo nĩ kwamba na ũhoro wa health agĩcoka gũka kũheana tũcui tũu tondu na gwitũ takwa kwa kino koni ajuragia na koni etikagira kuruta wira na ithuĩ niĩ nĩ ingĩmwĩraga indo ingĩ ti priority na nĩ ingĩmwĩra amuheanĩre wake twĩna data nginya ũrĩa ciarĩmi aitũ taru arimu yakwa kino nĩ ndĩmoĩ ndĩna data yo office yakwa ũhoro wa ũkagũita fertilizer kĩharo ũkoyo nginya nĩ andũ mena kũrĩa ĩyo nĩ wastage ya
resources citå yes indo icio ciendaga hapu na kũrĩa western na kũrĩa kũngĩ ciĩguo ũkoya data tũgatwarĩra arĩmi arĩa magĩrĩire na wĩra ũkarutwo kistaarabu nĩguo nao health section ya health na ĩgathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire ndawa tũkagũra macini tũkagũra tweherie andũ a Ryerson thĩinĩ wa department ya health nĩkĩ mekaga atĩ nĩ maraingĩra nginya thieta Edini uyu muthi uyu ngwire Edi umuthi uyu no ngwire ni ukugwetwo eno thibitari ya Thika level 5 na ndiaria na ruo ruingi muno Edi eno ginya ndiri headlamp no niki ndirakugweta tondu ni utwikira defensive no hariganirwo ni ruru itu ndureke kuhoya thank you niguo muthenya ungi na niguo andu anyathona na kabete matuthome andu agikuyu andu akino mathome mundu uri waruthire kumatetera na mundu urathire gutwika wa kudefend tondu no nginya twarie na twarie uria kuri. Thank you very much. Tuna dakika 20. Nyuma yako. I need to reply. Nyuma yako. Wa mbere Jeff. Nĩ ngwenda gũsupport maũndũ mau mothe Mheshimiwa Mũigu aria. O nĩguo mũthenya wa mbere ndĩraikara na Mũigu. Na ndĩreciria andũ aya rĩ. Kwĩna MCA. Mekiabu oni no itaramitete nake acio ngidana ikara nao ndara ukura he Mheshimiwa wali muru wetagwo Macharia wa Mbui he Mheshimiwa wikura Thika wetagwo Jackma he Mheshimiwa wetagwo Foro kuma kuria Kikuyu hena Mheshimiwa eho ingikura nginya Joakim na KT hena KT wa Muguga ndara ukwira atiriri andu makandamizetwo atiriri riria Mheshimiwa uyu riu ndinao haha eri riria Mũigu athie kuria ciuria committee ya budget akamunywo no rekirwo hau ni Edi akamunywo committee ya health no rekirwo hau ni Edi arekirwo hau ni undu wa kindu kimwe tu tondu we ni observaga table manners na ena irio kanua ndangihota kwaria kwariria okay aya ndake withdraw yo dikio neke gigiragia aria nda withdraw statement yo uria ndiroiga ni riri I don't know why an elected MCA mwenzake angioria kiuria kiugia kaigwe kagitingicokeka mwenzake akamunywo kiuria akamunywo committee yo we agekirwo he mutumia a woman wetagwo Wanjikwanya Nduma Wanjikwanya Nduma governor agathie mucemanio gwake akamwira ndaguthaitha governor nie ndirenda undu ungi nie thorekera kabara yake mutumia ucio aka break down akanjia kurira arira tu amunyirwo committee ciothe ni Kimani wa Matangi ginya chair akirwo uyu ndikana muonegete-ini ona kimwe kana governor da mundu rakirira we Jackma akianjia kuria ciuria akimunyurwo mundu ugwitwo Ngatha gathikiriria Ngatha MC wa kuria gugwitwo okoro kwe mundurume njui ni Ngatha riria kwageire na thina wa freehold na tukianjia agitation iyo no wari committee no wari chair na oigire o uria kungethie ni ngwita raia citizen ni ngwita nginya investors moke gugutwaririria uhoro wa freehold na nima ikiariririo na agitebo horo ucio na nyamo icio ikiwithidurwo enoe gazette notice yekirwo ya freehold na kuheria rates in wa freehold yekirwo last year December 10 believe you me ginya MCA ya Edio we haha ginya Mũigu we haha gotire mundu wamenyire ni yekwo gazette notice ni neki ni andu mathie na mbere kuriha ona thaici andu no marariha na nietekira Edi kwiciria ndungimutuma mbara ni egukwendia oiga nietekira umuthi uyu ati ni egutinagia mugunda na ni atinirio bia mbeca icio atinirio ri Edi tona uria no ni ruru yaku ri totoko ina priority igiri ndera kura mbeca irio utinirio irigari tondu gutire freehold yageire kurihio ona ciringi ona emwe riu ndirenda wone haha ngikorikundi uhoro uyu mundu uria utongoragia bunge thĩinĩ wa assembly ya Kiambu itongoragio ni andu atatu mundu umwe ni speaker ucio ngene mundu ugwitwo majority leader na of course hena majority whip andu aya atatu ri riu macokete guthie micemanio ya governor akiheana tukurwe akiheana tucui akiheana fertilizer eno aedi
na ndo cira kwera mahuthagirwo taki ta makanga nio macirulagia fertilizer. Withdraw that statement. Withdraw. Aya ndake withdraw. Okay. Da withdraw horo cio wa makanga. Goja Mheshimiwa Eric. Ndenda wiki atiriri. Withdraw tiga kuga atĩ ndake withdraw statement yo ni da withdraw system yo ni da kiuga horo cio wa makanga da withdraw. Haya mahuthagirwo ta loaders rori-inĩ nĩo mathiaga kuoya fertilizer magĩtwaragira a maitu nĩo mathiaga kũnyita gakũrũ gakũra endi na gakũrwe akinengera maitu na hĩndĩ ĩyo Jeffrey endi ũyũ rĩ is a very experienced legislator no rĩu mareducirwo nĩ kĩma no rĩu ndoria rĩ na andu matigĩkenwo akĩigua kũrĩ wa mũigua yarĩ marenda kwaria ũhoro wa mari maigatho wona wathiĩ mũcemanio wa matangi ndwagaga mĩtĩ yaku ĩrĩ ĩtatũ ngiri ithatũ na inya na ithano nĩkũringana na rank waigua gũkorwo wĩna kanua nĩ kuongerwo cigana ona no thĩna ũrĩa wĩ haha ũrĩa wĩ haha na fact ya na mũigua kĩrĩ haha andũ aya marũgamagĩra hĩndĩ ĩyo marathiĩ kuoya fertilizer na tũkũrwe na tũcui na niĩ ndiraiga nĩ njũru na mũigua aiga ti njũru nĩ atĩ assembly yagĩrĩirwo gũkorwo na sitting no hĩndĩ ĩyo ũkorwo nĩ ma MCA ta matatũ meku ĩkaga kuora ndiothe ĩkaga kuora ũguo nĩguo kũrĩ order mũigu and Eric cokia mutula mekere ukinyeti ha ni wega kwaria undu wina fa haya muigua kire ha igekanda indire haha edi bocokie mutula niyo ni gitwaro ile migunda kwe na ni ndase kodire motion niyo because I was in planning committee na dikuga ndeherio ati to ndari muwore ati ndorire kiuria ithuĩ county assembly nĩ ithuĩ twagitĩtire kuma last regime tweherio rates cia freehold immediately twarĩkia national government ĩgĩcokia cira ũcio tondũ niĩ ndĩrathire kũria what is the problem ndĩrĩ atĩrĩrĩ national government ĩgĩthondeka ũkoragwo wĩ mũnene gũkĩra ũrĩa twathondeka kũrĩa county government but we are still disputing nĩguo twarĩ aitũ matiagĩrĩirwo kũrĩhio freehold noguo nĩguo tũrĩkĩire na nĩtũigaithĩrĩirio ũguo uguo nĩ ũndũ twĩtĩkĩrĩtie ũhoro wa kũ distribute farm input rĩ mũiguni ũyũ nĩ twahĩtũkirie watho na nĩũĩ na tũtingĩũka hakũhenia this is a respected radio station national radio station tutiheanaga farm input hĩndĩ ĩrĩa kwĩna assembly na nĩ twarĩkanĩirie ũguo rĩrĩa kwĩna sitting gutigana korwo na gĩikaro gĩa farm input kirekika ndina mbica ndatũmĩirwo ikiheanwo assembly ĩyo gakorwo kũndũ guothe ngĩtũmagĩrwo mbica Mheshimiwa Eric please thank you na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ũhoro wa whipping ndwĩkagwo nĩ governor acha whipping rĩ wĩkagwo nĩ minority whip wa kĩama no ũhoro ũcio wĩkagwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩtagwo selection ĩrĩa ũyũ ararĩ mũmemba wayo selection committee nĩ ũthiĩ gaikara thĩ ĩkaiga aya nĩ meherio aya nĩ mekĩrwo ũhoro ũcio nĩ ũdiscussagwo mbunge ũkĩrehwo as a motion mũndũ akĩrutwo haha nĩ ũdiscussagwo koguo rĩ motion wa table rĩ na mũndũ wothe rĩ ndĩmatiarire ndakira ndĩrĩa procedure ya kũdihuipu andũ na mũndũ akĩdihuipu ka motion by motion koguo hatirĩ handũ governor rĩ ũkakuga atĩrĩrĩ na list icio nĩ citoragwo thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa majority na kĩama kĩrĩa majority kũrĩa UDA no nginya mũgĩkorwo marũa mau nĩ maũthĩtĩkwo nĩ kĩama matiathire ndire na approve ya kĩama Jeff ũngĩkorwo ũndũ ũrĩa wekwo nĩ mbunge nduma mwega rĩ igoti nĩ rĩthiaga gĩka-interpret ĩkaiga atĩrĩrĩ kũringana na ũguo mweka rĩ na ithuĩ twĩ mbunge ĩyo ĩngĩ neno twanathiĩ igoti-inĩ ũndũ ũhĩtũkĩtio nĩ assembly tũkaiga ndũnekwo wega na igoti rĩgeka atĩa rĩgateanĩria ũguo twĩka mbunge koguo angĩkũhe ũndũ ũtanekwo mwega rĩ nĩkĩo gũkoragwo na adjudicator wĩtagwo judiciary ũkũndũ ũcio ndũnekeka we no ũcio ndũrĩ naguo na bata ithuĩ tũgũkĩte kũrora atĩrĩrĩ tarĩu nĩ aiga atĩrĩrĩ tũhe priority thĩinĩ wa budget ĩrĩa araikaragĩra rĩ tuhete health 47% na budget ĩrĩa ĩtongoragio nĩ kĩndũ gĩtagwo PMF Act Public Management Finance ĩrĩa yugaga Public Finance Management ĩrĩa yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa department iria ciothe cia divovirwo 10 rĩ percentage ĩno mũtingĩkĩria ha there is minimum tũrĩa katiba yugaga atĩrĩrĩ ceiling yugaga no nginya mũheo 15 to 30 rĩu na ithuĩ twathiĩ gũikara thĩ rĩ nĩ ũndũ wa workload ĩrĩa ĩkuo rĩ department ya health tumihete the lion share 47% niki
ni undu wa andu aria othe mararuta kuu wira na matawa na ki yothe na kuringana hanya mwingi citagwo tondu tuli Maputo Declaration yugaga atiriri mutingika budget na mume agriculture mbeca so agriculture tukamihe 7% na niyo ya farm input na mutingiruta watho kaiga atiriri mungiruta makiria 1% ya mbeca iria mutingiruta mbeca cia agriculture musitware kwa health koguo ri hatiri hindi kungiuga ati gutikuheanwo farm input tondu mukorwo mugithia against PMF Act undu ngiri no nginya mugae 30% cithi development 70% cithi recurrency thikani turanyitana koguo ri kuga ati tutigake mathafitari ri already hena 30% cia development thini wa department ino ya health tondu mbeca cia development ri ni moi kurigana budget ndungiruta uthio tware ati ni kuriha misara ukorwo kiuna watho na nikio urona atiriri tugeretie ni ugo ndaiga kwina shortage kana andu aingi ni maroka gwitu mathibitari ri to depopulate the referral hospitals na nikio twakite riri mathibitari mangi matandatu mare for 4 manene karuri imwe na icio ingi na kwa ni gwakitwo Gikuyu tugacoka tugaka riri taru ni urungwire atiriri tugacoka tugaka 28 level 3 ile cina itanda 26 na gwakwa ni rikite itagwo Gathiga na ile ingi ciothe cigakorwo ciakitwo niguo twiki atiriri niguo twiki atiriri Jeff thini wa mbeca ici tubagire cia development ri tondu thino wa Kiambu ukoretwo kuo ri to depopulate thibitari cinene Thika na Kiambu ni tugacoka tugekira riri macini cia kiriu mweshimwa twambe turugamire hau ndenda kuria atiriri twatige ndagika 5 tumire na ndenda gukuria ngororete wi chairman wa maundu ma health ndari chairman hindi wali chairman wa maundu ma health panel na member wa committee ya health kiuria wauga ni muthirurukite mathibitari macio mothe county-ini ya Kiambu ciana 160 nginya gwirero ni 150 na ikuite ni mieri ina mariga ni horo wa mieri ina ni ikuite dire na actual no ni guciana ni cihurukite na ni ndaiga atiriri Jeff twiga uhoro wa thibitari igire iria ciana cikuite na ndakwira atiriri most of the ciana ici ciguite ni undu wa gindu gitagwo natural death natural death ni kuga atiriri mwana uringi muciari ni agire na kindu gitagwo miscarriage mwana ucio no tumutaraga ni mwana to wima muoyo ndigo kathibitari agiuka ri ringi miscarriage no yokinyete muico agiteithio ri nona kana gaka ni kahuruka ndakwenda twathire ku weta tu thibitari ta kamiti ya health ri twakorie kana ka 500 grams ndagitari aitwira atiriri chances ya kana gaka ko making life ri ni 50 kogo tugia atiriri kiria 30 seconds tugia atiriri ciana ni cihuruka thini wa mathibitari turori haro wa Kiambu ciana ni hurukite na ni ndacokera ngaiga atiriri nima ni kuhurukite ciana ni undu wa kindu gitagwo preterm kwenda gukinya hau kinya atiriri kwenda kuga atiriri no nginya just dogeni box let me say kwenda gukwe atiriri on the panel let me tell you atiriri kwenda gu justify atiriri ciana ici justify gikuo ndaiga atiriri ciana ici cihurukite hindi no mieri ina tungirona mieri wengiri ni undu wa natural death kana natural causes aya kuo cia ku atio Kiambu no de kenjuge atiriri kuringana na data cia WHO ri ciugaga atiriri thini wa ciana ngiri imwe ri iria ciciaragwo worldwide these are data no Google hau 2.5 dingine mahuruka thaini wani wa Kiambu ya good sawa aya Jeff kuringana na ndagika imwe ndenda kuria atiriri tondronire mukiorura na mukiaria kwina ciana ikwite thini wa Kiambu county Jeff uthikiririe statistics icio iheanitwo itiheanitwo ni KMPDU union ici statistics iheanagwo kuma thibitari-ini na uguo turaria tha ici ciana ici ikuite ona hene ngi mataraheana statistics iria cieketwo mbere cigaga atiriri atiria mugomo wanjiriirie ri mieri 3 mithiru ri ati kurakua andu 300 o mwisho wa mweri o mweri thini wa mathibitari mana mothe me Kiambu tondu umenye kwina andu mara need specialized treatment kuna andu makome diabetic kuna andu makome asthmatic kuna andu makome ki na andu amaheagwo clinics ni wamenya taru baba itu ni aurukina araheagwo clinic kwa hida no ndanakiruka hida riri koguo andu aya mathio makora ndagitari ndari kuma kio clinic ri
andå aya rä nä guo marathiä gå kuä ra mä ciä rä u å ndå å rä a wä haha na ndingiuma haitaigä te å Kenya nä unitary state na unitary state nä kuga ona thirikari cia county å horo cia nengeirwo wa health ti atä inengeretwo in totality hena maundu matatu wa mbere nä tondå thirikari ya Kiambu nä remetwo å horo wa health metä kä re health icoke national number 2 hena å ndå å cio wa må ndå å rä a å ra wä kizuizi kä å horo cio wa thibitari icio itigathi na mbere eherio tondå tuwe wä na bata gå kä ra andå arä a othe othe meku thaa ici kä hingo kä rä a gä kuo kä nene nä kä manu wa matangi agacoka akä hå thä ra ID yake na akahå thä ra speaker na akahå thä ra majority leader na akahå thä ra majority leader na akahå thä ra chief whip thä-inä wa assembly kå rä a bill ä ngä tuä ka table thaa ici tå raria haha rä tondå gå tirä kä ndå ona kä mwe endi address å horo wa må gomo rä rä u ndärenda å thikä rä ria må gomo å rä a thaa ici å rathiä na mbere wa ndagä tarä rä u union ciothe cia mathibitarä union må gwanja rä nä iroigire Jumatano ä no ä roka rä othe nginya nurses na clinical officers rä othe nä mekå iga mä rothä ndiå endi agoka haha kwä ra andå atä a rä rä a gwakorwo waingä ra thibitarä å menye acio nä mara withdraw irwo koguo thibitarä å rä thia ũgakora ehinge mirango na andå aya awa matangi thaa ici no mara justify atiriri ati mugomo uyu ri mugomo tiga kumeta andå a matangi mathuritwo MCAs aria mara support poor leadership ya governor wa matangi ri no mara justify atiriri ati gutire na mugomo uyu na gutire na thina wikuo Kiambu majority leader ogwitwo muceke ri aroigire atiriri riria andå maraoyaga signatures ri aroigire mundu ra okureka akiwa signatures ri ahorwo oririkane under article 137 edine gukura tone njwe motho njwe magothumburaga under article 37 ya constitution iraiga mundu en right ya go demonstrate en right ya go picket na right ya kuneana petition na petition ni itu wona mwato thumbura ni togothie kwa signature nyingi tucitwarire president and under article 192 ni tukura president a suspend county government ya Kiambu. Thank you very much dinabere kwina andå titherå kwina ciana ikwärä kå kwina ciana ikwärä kå ona nä ndä reciria nä nyingä makä ria moguo ndä na info tondå he ciana ingä itwaragwo cithiaga thieta ICU icio må no city includetwo handå harä kå handå haha brother yakwa Edi na må thikä rä ria wa Kiambu he mbeca twä taga facility improvement fund icio ihå rwo thibitarä-inä ä yo no thä na å mwe twagä Kiambu not unless na ciagä rwo nä kågwä kwa atä kå approve nä bodi nä guo mbeca icio ihå thä ke tå rio tå rä a tå nini tå kwendeka thä inä wa thibitarä no gå kå gwitå Kiambu itangä thiä gwä chief officer nyaga kå rä a hatirä å ndå å ngä thiä na mbere na nä kä rona tå ndå tå nini thä inä wa thibitarä nä tå ratuä ka kä kå neneha na kwaga gwä kä ka tondå matirä na approval ya kå ma kå ndå kå rä kå niä å rä ngiuga Jeff muthenya wa muthi niä no hoe utongoria wa Kiambu witikire system citware twitikire ku delegate okorwo nĩ waziri wa afya ahote kurugamira kiria department iyo ena chief officer wake nginya guku thi no the moment twatuire mundu umwe niwe kira kindu niwe fama number 1 kira kindu niwe number 1 atangirece kigwa kwa cia basari itingĩũka atangĩgwatia matawa matingĩgwatio na ũtangĩrehe tũcui tũtingĩheanwo ũtangĩrehe tũkũrũe tũtingĩheanwo niĩ ndagĩthuragwo wake nginya andũ akĩ no makinyĩte handũ manjũragia atĩrĩrĩ basari cia gavana itirĩ cioka no no areka wega tondũ nowe ũrehũra hingo ararehe andũ nĩ maramenya nĩwe wĩna thĩ tondũ angĩnengera nyamũ yandĩkĩtwo brother yakwa haha mũtũra no ngĩthi nayo na ndathurĩtwo nĩ wĩigĩrĩrĩku ũyũ ararĩ ngurubu-inĩ Edi nĩ aria rĩu brother yakwa Edi ararĩ ngurubu-inĩ tondũ nake ndararĩ mũhe arahirwo kiumia kĩu kĩrathirire atũragia ũrĩa gwĩka
niguo tweke ati tuthi tutindike gavana na gavana oyo cukuru ikihingurwo Jeff niguo ndikie ni twamwirire ciana cia form 4 cina thina muno tondu cikici arega kurehe cukuru ikihingurwo cikici itire na wira tondu riu ciana ni irarehire cukuru tari gwakwa kino form 4 ni mararehire ki riu cikiona yoka ai igutwika ki tondu mundu nderagwo koigiterwo ndererwo mitambo-ini ati mwecimu athie kuhenania tondu mundu uria draftete nyamu ya health si mundu witwo mwecimu wa Edi etagwo Bacha honorable Bacha no ono gutembwa tembure na mahenia second that nitwarikia second that 30 seconds mundu thene ukiwa kwa hili twarikia last regime ndi mwandikite nayo i Hassan ndo digwika ati oro wa basa riri ni maliko na ndiri no ni we Jeff atiriri ni turagritio control budget ni aigite counties tiagiro kuheana basa tukihanite wodi imwe tugatigeire ingi atia ndiure defend ukaingiro irima tukihanite wodi imwe tugatigeire ingi atia tiga tuedi gugatiri horo wa basa ni uraiguo ni muthikiria wa nyaguna tiga ikuhura mundu riguo ihanitwo imwe igoti riratire na ni ari warikia mundu warikia wa basa we only have one man kumara igoti riatikiriria atiriri county na goro twatwa ni kangata kuga county no citikiricia ne basa na nikio kura na ndire Edi rugamia deretio thank you muno wathi nyatho no geithanie twacokia ngatho thank you muno mutura ndigokiwira ndo kwa heri Jeff kure jerere andu ati Wednesday andu othe ne magakorwo na mugomo uria tugathie kwa governor tutukanite raia na KMPDU na nigetha tuthie twire governor anine mugomo ucio wiki njuge ciugo igiri andu ake bu mumenye he andu mararugama na inywe thiini wa unyanya saji uyu na thiini wa maundu maria matagireire nginya kurugame uria kwagiriire na ngeithia andu ake nothe ndimere thengio ni thank you thi wega thank you very much nitwarikia muthikiriria ucio tuma na ketagwo mweshimiwa Edi kuma kuria Nyathona ward na nituma na mweshimiwa Muigu kuma kuria gugwitwo mwena wa Kino na nituma na mundu witagwo Eric Mutura representaga andu kuria mbunge mashinani ni kahinda kega riu muthikiriria ga gutiga moko-ini mega ma muthuri witagwo Ndagitari Mugikunjo o nginya muthenya wa rucio tugakorwo twinawe thiini wa tabarira ya kuhagaria